haria kahinge githuri gitikono ni riri tikono ni ndahota gukiona na guku the smarty yeah aba inamuka sawa andu me haha ono ria mokite we we anyona au thimu-ini kegone kana ni uranyona good ona andu me haha ndiretanire njuke cheki borore haha dio theka uguo diga gutheka uguo ini hauri otiga gutheka uguo ini hauri uga ini hauri ini hauri ta mere macie guci ndora haria inamuka mere share tie no titea share okay beherie guoko ndiro njita njuke na ni ndoko tuko no kaza ciza cigana kaboka yuka rutini jwa Muraya nguko horera eko mugu mere macie mugu abo mere share Wairimu no ke maigata matienda kuguthukirwo okay mere share wagithio ni ciro wa GP ni ciro wa GP no mona hare ndenda gukwira andu othe marakwirorera haha good okay ndamuka ni ndoka mwe smart ta hiti ini Beatrice ta marore mari ingi ayothe mere share no wiru bro ciro wa GP no rwaku njui rwakwa abe uine rwako rumwe nigetha genete gikugoca ndirugogo ngakena gikugoca ndina kianda ngakena gikugoca ndirathiro ngakena ndina kianda ngakena gikugoca ndirathiro ngakena ngĩithũĩrwo ngakena gikugoca ndirugogo ngakena ndina kianda ngakena gikugoca ndirathiro ngakena gikugoca ndina kianda Leah oka TV no yaku nere YouTube gikugoca ikira YouTube tuine rwimbo ruu na Wairimu rutinagwo uguo Wairimu arabundukeirie rwimbo ruu mawoi ruinagwo atiriri Ngai mwamukiri wa magongona magakenia ngoro ta ya Adamu uria kenire thĩ akĩhingũrĩra ndũmakũgocage na rĩtwa rĩaku ngenete gikugoca ndirugogo ngakena ngĩkũgoca ndĩna kĩanda ngakena gikugoca ndirathiro ngakena ngĩkũgoca ndĩna kĩanda ũhoro wanyu nĩndamũgeithia mũrĩega njĩtagwo Karangu wa Muraya and my long time babe my girlfriend is here umuthi ndauga kunyihia hwaĩ na ngero ĩno no very well nĩ akoretwo akĩnjĩta mũno na ngakorwo nani ndironeka na umuthi ndauga nĩ ngũcera gũkũ kwa Leah Kim gũkũ Nairobi tondũ nĩkuo akĩrĩ na ndauga ngũka ũtukũ wa umuthi nĩgetha tũgayane ndagĩka nini mũno na Wairimu haha rora we arĩa karoguo ta girl njega tũgayane mathaa manini makwa na Wairimu na Leah Kim Leah nĩ mũĩ akoretwo mũrwaru kwa ihinda inene unfortunately ona ari murata wakwa ndihota ta gukorwo ngiuka guku no umuthi ndauga ni nguka tondu na Wairimu ni agiukire kurora murwaru nikirekire niko ndikore ngari agika ati kuagwate uthio ni kegari kugura ukiuka abogeithia andu aya murega rigi tondera kwira te mahoyaga ri mwathani ndunamera witagwo atia mbere ndaya njitagwo Wairimu yes amiroreni riri tambe uhega story kuria miroreni gutuiri atia twirega ina wendera twakaga itwa Muraya riu ri na no ahingurire nyumba riu ri heko riu mwana kwa ina mabenda kwirire na ni akuire mwana kwa ina mabenda gwita masaria ne onda ndo ni dutu neko ngai orangirwo tene Wairimu
Oragirwo nĩ ndutu. Cita mũragire. Tambe ũmonie moko maku. Nĩ mũkorwo mwaririkana moko ma Wairimu nĩmo maya. Ma nĩ moko marĩa tũtangĩahotire kũnyita hĩndĩ ĩyo. Maya nĩ moko marĩa tũtangĩahotire. Ai uga wonderful. Maya ici nĩ andũ arĩa moĩ na arĩa a platform ĩno tene nĩ mũkũririkana moko ma Wairimu ũrĩa mahanaga. Tondũ watha cia Ngai Wairimu nĩko gaka. Anona ũrĩa gathakarĩte. Rarĩa tiga Shaguno. Wona ũrĩa Wairimu gathakarĩte. Na ũmũthĩ twĩhaana Wairimu tũkire kũrora mũrata witũ wĩtagwo Leah Kim. Atwaja nĩ kĩrekire. Kurika kuda kĩrĩa wĩra-inĩ wake. Akĩgwa thamini. Ndenda hone. Nigetha gũtũma na thari. Ngoka kecaku. Ĩni. Kũrĩa mĩroreni kũhana atĩa Wairimu? Nĩ kwega. No maĩ mathirire. Rĩu ndaina nĩ ũkũhe ngiri. Ngiri kũkũhe igĩrĩ kwanja. Na itha mũraya na ningĩ gũka gwaku kũiga mũraya. Ngĩthĩ ndikũheaga mbeca. No ndũkagĩa ngareka yabe gũthomere. Sawa. Wenda gũthomera Bible? Mathayo 5. Mũthabibũ ũrĩa wa ma. Ngoja. Utaka hau tiga ũhingũrĩte. Ndĩrenda ũhingũre wega Mathayo 5. Mathayo 5 nake mũthabibũ ũrĩa wa ma amurĩ nĩ arĩa makenagia Ngai. Ũkenarĩ arĩa makenagia Ngai. Ũkenarĩ arĩa makenagia Ngai. Ũkenarĩ arĩa makenagia Ngai. Amurĩ nĩ arĩa makenagia Ngai. Mathayo 5 ũkenarĩ arĩa makenagia Ngai. Ũkenarĩ arĩa makenagia Ngai. Mathayo 5 ũkenarĩ arĩa makenagia Ngai. Ũkenarĩ nĩ arĩa makenagia Ngai. Amurĩ nĩ arĩa mendete gũkenia Ngai. Ũkenarĩ arĩa makenagia Ngai. Ũkenarĩ arĩa makenagia Ngai. Ũkenarĩ nĩ arĩa mendete gũkenia Ngai. Mathayo 5 amurĩ nĩ arĩa mendete gũkenia Ngai. Ũkenie Jehova. Ũkenarĩ arĩa makenagia Ngai. Ũkenarĩ arĩa makenagia Ngai. Nake mũthabibũ ũrĩa wa ma amurĩ nĩ arĩa makenagia Ngai. Mathayo 5 ũkenarĩ arĩa mendete gũkenia Ngai. Tũragĩthoma handũ hamwe. Ĩno akĩrĩ thaburi. Thaburi 5. Ĩno nĩ thaburi kana nĩ Mathayo 5 ũrenda? Thaburi 5. Ngũhingũrĩra Mathayo. Niĩ ndũkũhĩngĩca. Nĩ ndakũhĩngĩca. Ngai wa mera ithe wa mũraya. O ti kaida mera? Nĩenda gũkũhingũrĩra Mathayo. Mathayo 2, 3, 4 ngoja. Mathayo 5 nĩ ĩno. Wenda gũgũthomera ũnjĩre kana hau nĩho gũthomaga. Nake ona mĩrũrũngano ya andũ akĩambata. Nake ona mĩrũrũngano ya andũ. Maka ona mĩrũrũngano ya andũ. Akĩambata kĩrĩma-inĩ. Akĩambata kĩrĩma-inĩ. Na arĩkia gũikara thĩ. Rĩkia gũikara thĩ. Arutwo ake magĩũka kũrĩ we. Nake arutwo ake magĩũka kũrĩ we mũno. Agĩtumũra kanua akĩmaruta akiuga atĩrĩ. Akĩmera atĩrĩrĩ. Gũkenarĩ. Nĩ arĩa makenagia Ngai. Nake ũkenarĩ nĩ arĩa mendete wendo. Ũkenarĩ. Andũ arĩa mendete kĩ? Wendo. Magatumũra kanua. Makamera atĩrĩrĩ. Ũkenarĩ nĩ arĩa mendete gũkenia Ngai. Gĩthira mbere gũthoma rita rĩa mũico. Haha. Haha ndĩkĩtwo atĩrĩrĩ gũkenarĩ nĩ arĩa matarĩ na mwĩgatho nĩ gũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Gũkenarĩ nĩ arĩa makenagia ambe uge ũguo gũkenarĩ. Gũkenarĩ nĩ arĩa matarĩ na mwĩgatho. Nĩ arĩa matarĩ na mwĩgatho. Nĩ gũkorwo ũthamaki wa igũrũ. Gũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wao. Aya tũthome hangĩ ĩyo ya Biblia igũrũ. Gũkenarĩ. Ndũgĩthome ũguo ndĩrauga. Gũkenarĩ. Nĩ arĩa marĩ na kĩeha. Nĩ arĩa marĩ na kĩeha. Nĩ gũkorwo nĩ makaninĩrwo kĩeha. Nĩ arĩa makaninĩrwo nĩ kĩeha. Kĩeha nĩ tũke hangĩ. Aha gũkenarĩ. Gũkenarĩ. Nĩ arĩa ahoreri ta Karangu. Arĩa mahoreri ta Karangu. Nĩ gũkorwo nĩ makagaya thĩ. Nĩ gũkorwo nĩ makagaya thĩ. Good. Mere mwathani akumio. Mwathani akumio. Ndũtiga kwamba kũhumbĩra tũtirĩkĩtie. Aya tũke hangĩ. Tũrathoma nginya ĩthire. Githĩ ndwendire tũthome ĩno. Nyita wega Biblia Wairimu. Gũkenarĩ. Gũkenarĩ. Nĩ arĩa mahũtagĩra. Nĩ arĩa mahũtagĩra. Maũndũ marĩa ma ũthingu. Maũndũ marĩa ma ũthingu. Na makamanyotera. Na makanyotera. Nĩ gũkorwo. Nĩ makahũnio. Nĩ gũkorwo nĩ makahũnio. Wonderful. Hau tiho wonderful tiho. Gũkenarĩ. Nĩ arĩa maiguagĩra andũ tha. Nĩ gũkorwo. Nĩ makaiguĩrwo tha. Njĩra mũndũ mũiguagĩra andũ tha. Nĩ wenderoria. Njĩra mũndũ mũiguagĩra andũ tha.
we no iguagira ndona ĩ na we no reke ngikwire ĩ ako no iguagira aria ngitha toguo raiguireire Leah ĩ urauma kuria Miroreni ĩ uroka Nairobi kumuona ĩ muno onawe ĩ muno no ukaiguirwo ĩ muno niguo ĩ turikie guthoma ĩ ka tuthome ringi thoma rĩngĩ aya ndĩrenda tuthome nawe haha mũico tukinyitia haha ũguo mbere gukenarĩ nĩ arĩa nĩ arĩa mateciragia mateciragia ũru ngoro nĩ gũkorwo nĩ makona Ngai tera aya nĩ mũkona Ngai inyuĩ mwatiga gwĩciria ũru ngoro wonderful ũkatũke hangĩ ha mũico gukenarĩ nĩ ateithũrani nĩ ũndũ nĩ magetagwo ariũ a Ngai magetwo nĩ ariũ a Ngai ai mũne tũrĩkie kĩhunjio aya ka tũthome ka mũico thoma gukenarĩ nĩ arĩa manyarirĩtwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ma ũthingu mũno nĩ gũkorwo ũthamaki wa igũrũ mũno nĩ wao amen andũ acio githĩ tũtiamahunjĩria nĩ twamahunjĩria aigua mbeũ he story rĩu tũtige na Biblia nĩ ũguo rĩu nĩ ũkũmĩoya rĩngĩ nĩ angora mĩhutia rĩngĩ wonderful ekũrĩa rũrĩa rwĩmbo rwangenete rehe maiki ĩno rĩua maiki Ngai ũĩ ĩno ĩtagwo remote rĩenda tuongerere rĩrĩ volume ndĩrenda tũine rwĩmbo rũrũ tũkĩina tũkĩrĩkie Enda kĩrathimo rwajonorire Ngai ũkĩndathima ũtũra kũgocaga na gĩkeno agwĩtage Ngai mũrathimani genete na harĩa gĩkugoca ndĩna kĩenda ngakena gĩkugoca ngakena gĩkugoca ndĩithũĩra ugoce rĩu ndĩ mwĩthĩ na nyoni andũ athĩ ngũkũgoca wega na rĩrĩa ngakũra Miriamu ngoni andũ rora harĩa Wairimu tũine genete gakena gĩkugoca ndĩirathĩro gakena gĩkugoca ndĩithũĩro Kurekio iniru. Tikira gutire mugwe niki. Turekere ambe agaithania. Leah ndagĩũka mwena ũyũ nake. Ikaro ha. Eliumaga rĩro na yondokero. Ĩraine wao Ngai marathime. Makenage Ngai makũgocage genete. Asante sana. Leah Kim. Ora waku. Mũirĩtu ndaragĩconokana nĩ anyonire. Nĩkĩ kĩngĩtũma ũnjonokere we? Aca we nĩ ũhĩtagia. Nĩ mwega. Ũmũmicĩte? O gwake tu. No, thigwa, tũ ndathu nake.
turathie nawe no problem ndenda komba kuheana karugano kanini kegi Wairimu uyu etagwo marito makubatithio no uyu etagwo Julia Wairimu Julia Wairimu ne kaire tutwacemanirie nako last year but one na dia koirwa Muraya kuria Miroreni Subukia kaire tugaka riria twacemanirie nako aria matakoi karitwo ni ndutu muno tugo Wairimu niguo kaire tugaka niko gatumire family yao egie na mucii mwega ndamamenyire through Leah na Leah haha aria ageni platform ino ya Karangu wa Muraya yenda cemanirie na Wairimu family yao yari na thina muno nyumba yao ni kugwa yagwaga na tikugwa ni yagwite mwena umwe one kukumia Ngai wa iguru muno tondu through platform ino Wairimu ni mahotire kugia na nyumba njega ni mwageire Wairimu ni twagire njega ogayo thaka piu mwageire nyumba njega ebi na mukigia kiki mwageire nyumba njega na kiki na riko na kiki na ite na kiki na itanda na maro yotuko wakomago wathiaga ruyo tuko na nduthiaga utuko itugo mwakomaga thi riu ni akokomaga thi ndiago ni ndutu na no waritwo ni ndutu muno ta monie moko riu monera mathakarire riu ni rugano rwa Wairimu maguru make tondu ni ngumuonia maguru ma Wairimu hindi ndungiendire kumuona niguo na twamenyire Wairimu through gukorwo ati ni neighbor yare ya Kim uyu gwitwo Nyaboke rugano rwa Wairimu ni rugano rwa magegania muno tondu ruhano rwa maino ria wa Kinungi tondu Wairimu niwe watumire family yao ikauma thina-ini Wairimu hindi araiguire murata wake ni unikite kuguru tondu ni ageire na accident mundu gwitwo ria Kim Wairimu aroka na hiri kuma riria okire maturaga mahuragira thimu o rucini ukaungeithie unfortunately ndikoretwo ngigia ihinda riega ria guka kugeithia Wairimu no na ria guka kuona murata wako gwitwo ria Kim no ni gugicokeria Ngai ngatho tondu ihinda riri ni rioneka onokorwo ndigũikara ihinda inene ni ndetekia Ngai ati mwathani ni mwihokeku tondu ihinda riri ni rioneka Leah uhoro waku ni mwega muno uturaga te mwana witu ongerera volume hani jikarite o haha riu ni meri 5 niki gwathire okay ndaumiaga gatundu muthenya ucio right kwari mweri 13 abogeithia andu aya mai kumenya wega mafans muriega haria muri ni njitagwo Leah Kim ritwa riakwa ria kuina na ritwa riakwa act mi ndio Nyaboke Central Cinema kule kwa Kanyanya Production mi ndio Nyaboke mtoto wa Nyamai akitaga demo githi ya adikwe mafans majoe de Nyaboke na garege makijoe de Leah Kim ya na dikire na urunde na thayo niligukurutira dikire na urunde na thayo ndio haha na tuire tutu twagora na tuo o hurukite okay muri we nana ri kindu muri 13 ndona hena mundu rathineka ati guoko gwakwa niko kunyitite kiande I'm very sorry basi ina Muraya mweri 13 mweri we nana ri kiumaga ho wega ngithie kundu tware na birthday ya twana tungihaga gatundu right na tugituma wega ndariona gakari gako kare ngithiaga nako kaburu Gikeno kare gicamania na lori right ikinjikiria full right na kwari gutenderu bare iyo tukiringana nayo kuringana wega fiu nginya ndonete ni urenda thi kuringana nayo ni gukua ndathi gukua no ndetire Jesus tondu na gafiu ni gukua ndirakua so twariganire nayo head collision wega na yakuite kagoto na kwari na nduma ngikuma hau riu accident igikioneka ngioka aria twakire nao twari na Jerima Sene kumutanja ni my friend na Susan Sam ndio tumanite nao Thutha magigiciria makiuria kaire tutaramuona kayeko magikihurira thimu na indahotire accident iyo ekika ndahotire kuya thimu ndonire giakana rori twagothana ikarire mwena uria yani ngigikira ngari-ini ngimera coka-ini tona accident magicoka no ndethuke ndaigure ndaguthwo githuri na guoko na ngigwa kuguru ni mokwaga ndori ndi muhuri andu maranagena ati ndirakunyita ngunyite biu kana ngweherie guoko guoko ikare o hau kina moke ndu kana tige gwetige ndenda gukuria atiriri ndenda gukuria atiriri Wairimu andu haha ari ari andu maranagena ati ni ngunyitite kiande Wairimu tigana nao sawa nyu suronge Wairimu ndararakara ri maundu ma mangi marauma ku wene ngorara kara ngunyitite ugu ithe wendu my friend ndeta ko atiriri Wairimu na ithe ndu nyendete okay mwega igorothe exactly
riu aria tore nao makihurira thimu makijuria kaire wiku na tutirakuona Nimerenda ndona accident macoke magigicoka na magioka riu ngirutwo ngari-ini yakwa tondu ni yakiguthitwo piu na makirire makiuga mbuto mana itariho ngikikirwo ngari ya my friend umwe etagwo Susan na ni ngatho tondu niahanyukire na ihenya na aria makinyire kuma hau ngigitwarwo KU kuma hau riu tugithii gukihurwo mbica ciothe cia githuri na guoko na kuguru niguo kuguru gwatuikire ni kwaunika na niguo gwikirwo cuma kuma ha muthirimo iru-ini gukuruka muthirimo-ini wothe riu kuma hau nindaikerie thiku ithatu itakiritwo cuma kwari Friday ngacoka gwikirwo cuma o Monday kindu Tuesday niguo ndekirirwo cuma Karangu kuma hau arata ni magiukire makihangira na ngikihota kuma thibitari riu kuma hau itingitikire situation riu kuma hau itingiinuke ngiambiriria gwitembea na crashes so ni mieri 5 horerete o haha na finally riu kairitu gaka niguo gaturite ogathi gwitu mucii gakoria ni na njora kai wacerathire ku murata wakwa reke njarie nake mami akanjira Wairimu naramugia muno ni arenda kwaria nani andu marauga wongerere volume manini mami akanjira Wairimu nenda kwaria nawe hindi hiyo ciothe ukaga ha koria wathire ku igua ni ndaunikire kuguru ati ni aririre muno ati oririe mami ni akwite akirwa sadana kuwa ati akimuria wo riu mai ingitigwo nao ingiratigirwo nao riu ndaria nake na thimu kimura Wairimu ni uguka ni hindi ngirorika ni angiite muno ni atigaga ro ugu hanini Pastor Ben mutheki ngei ni mwega ara haha anjira atiriri ngurie kiria urenda renda ati atu tume mitu ya ngano atume mitu ya ngano ngino kani kanyuka nayo urainuka ri riu Leah takenda nyiruke akareka nyiruka Jumatano ga shopping kega mwire rora haria wire mwire Pastor Ben ga shopping kega nigetha uinuke kuria ta mundu uma Nairobi etiguo Pastor Ben utume mitu kwanja ngari ire wahoyagira ri ire weraga Ngai aheri ni aheire ni kuona tugithi gwaku ni guthii iyo ni gukuonia na urenda guthii gwakwa ni gugutwara hatiri na thina gwakwa ni kunene ni kurathimwo ni Ngai ni gugutwara Wairimu no ria gumisite Ngai ndora ni umisite na mwira murata wako ayo ndamu misite ni katokira thire Wairimu ba fiu ukoragwo unyendete fiu ndotete no gaga makofia gwitu sati na thina riu ngituki na bena etabu tuigwe rugano rwa Leah Wairimu agithi mucii ndihathi muno wathiko nenda guthie kumatu agithi no coke uthi no coke mundaugaga mundu ugaga no Wairimu kana niwe kuga okay sorry thioke thioke kuma hau riu Wairimu ngikiuga oke tondu riu ri ngigwa ndikwaga irio ciake iria turikiriaga naguo riu koguo ni wiki kweri kuma ria gokire ria rwaririkana ni wiki riu gwitikia tha cia Ngai ni nyingi ri ni ndatumirwo 20,000 cia Wairimu ni Pastor Ben 20,000 ici 20,000 cia Wairimu Pastor Ben mutheki Ngai witu arokurathima muno nona ni andumira 20,000 Wairimu riu shopping yaku yothe ndukena guku wina 20,000 sofa igana igere ya wahe waheo 20,000 ndukena guku gutariria waheo 20,000 nu ni kiengei Pastor Ben Pastor Ben ni andumira 20,000 20,000 ici ajira ngunengere cia bebe ici riu ni cia bebe na mutu ukihandithia na bataraitha reke ngwire nuona ugikinya miroreni ukameraga Wairimu na ngiri kire kuheta ndaine ni gukuongerera riu nani cia kwa ici ri ndatumere Ngai ri ni cia bebe ni cia kwa ici nani guongerere gwa 10 na ita kumutia mutu riu ukuinuka na 20,000 30,000 ariko kara wiki koigere uguo no guikaikara rere ku gwaku nigetha rere reke ngwire ndenda kwira nyina Muraya atiriri o tondu ni juni aranjirorera aruga irio nyingi ni turathie na Wairimu Wairimu is my friend nduga betere uthio ureke Wairimu athie kare gwakwa thiku cigana ona Kristo nake akenjoy rira ria tata tikikigete ke muigunyi akoretwo agiteta akigeithagia mugunyu atetaga tondu ndirahota kumuceria uria ndamuceragia riu ni akoretwo akigita kwita gota itha ona hari murata ungi wakwa wanyongerera 1,000 etagwo John Muraya ri rira Muraya akwita gota etagwo Emmanuel Muraya sawa uyu John Muraya ri ekiraga terazo nake ni andumira na kude mukadani kwa ya gari ni kwa ya gari ingi hatina thina ne ona gugukua na yakwa riu njoke riri
ndagukuana yakwa ri na maundu maku matiagira na ngwe mwega ikorothe mwina nyina mbura na Leah amugunye korothe ni kai watuheire ngoro njega na Leah ndoka ri tukore na noni na ndirenda riri ithu tutiukire kuona murwaru uyu aunekire kuguru na ni akuhona arata aitu na arata akwa ari othe manyendete mutumia uyu ngari yake ni yaguire na akiuneka kuguru yale akitene aburu ngai sawa na umuthi tukire kuona murwaru etiguo na ni utinyonaga no ndiciria atiriri aiguda urakoro thimu kaka kwene ndio cegite tugukorogoragwo ndibise na wira Wairimu ithu ni ngwendete no nja gukwenda ndakora mwana ucio kwa nyama menya ndito ni tutisi cia muragire kai ari rune ndu agikua ya mwithe kinya nago ndirenda twike atiriri ria o tukiaragia ri ndirenda gwikira namba ya Leah haha Wairimu no nyita njikire namba ya Leah haha andu aria makwendete na aria mendete Leah ri no tumunyitirire utuku wa umu ithere arakoragwo mwega ni oni mwega muno ithetue ndenda diaruwe ithe turaririkana Leah niwe warugamiririre nyumba yanyu yothe ikirika ni tutata semanite nawe utanandika kuguru ukathingitha ate mwena wa ngari wanyu nduririkana ogo tareke nyambe njikire namba ya Leah ucoke wega story ka witiguo namba ya Leah ni 0727 81 90 90 07 27 81 90 90 korwo mwaririkana Leah niwe mundu uria watumire nyumba ya Miroreni yothe rike unwe watwakitheirie nyumba iyo na umuthi Leah nionire accident aturaga haha nyumba ninyonete arata kwa ingi muno maranyandikagira Karangu thi ucerere Leah na nikwenda kumwira undu umwe na niguonete mundu mwana ni aguka niguonete mundu mwana genete muno ati tondu ndiraugite niguthie kuona mundu murwaru wiki ino ndiraremwo my friend korwo wamenya korwo wa understand andu aria othe makoragwo makingaira taru kwenda tuna mutumia witagwo wa Lawrence ukomete kuria Thika level 5 hospital na ni mukomu ihinda inene muno na tha ici nginya bill tutihotete kumurihira na we uria uno kunu mona ni mugici ukiugaga ati uria anyway macitu magutumite njuke no ni nguhoya tu korwo Ngai aguteithia mwitikire tu ku understandanaga uyu ni murata wakwa matuku maingi na mieri we 5 ni ndahotire oguka rita rimwe kana uri mwe ndokire ngikunyitirira tu haria ndahotire uguo tigaga ibara andu a Ngai namba ya Leah i hau ya 0727 819090 na maritwa ni Leah Kimashu ni jitagwa Wairimu itho Muraya riu ringi iko ri Wairimu Julia Leah Nyaboke Leah gatatu kari kundu wacera wacera wa Kimashu reke nyambe njikire namba iyo hau riu thie na mbere na rugano itho Muraya nditari ngoka nyoka ngora thimu na thina thina ona tirita riri ringi nyuguria ndingire Wairimu Wairimu githe ndwahoire ndathimu akire guo Ngai ekire na namba ndutanya hu muhurire nduta ni tukumuhurira reke tobe turikie live Leah rora Wairimu rora haria riu muturire ukoretwo hana atia roi ukindugamia ukindeithia maĩ ĩthoka thutha imwe ndaiganĩtie maĩ nĩkamutuka mũico ndangĩraga ũkĩngua ũkĩnjiguĩra tha ũkĩngua wangua na mũtũngi-rĩ nguĩra na ngari yaku-rĩ ũkĩnginya haitũ na ũkĩhinga ngari ũci kwanyu na ngari wanyu ĩni tumenyerete miaka igana ndamenyire nyũĩka atĩrĩ tumenyerete miaka igana gibau rĩu-rĩ Leah-rĩ kiuga ukĩunjikarangi ũkĩwahũragĩra Irene witũ thimũ ngĩrehwo nĩ Irene nginya haha nĩwanyita nĩtũratũmanĩte mamu wanyu akĩhũra thimũ akĩha Irene namba ya ũrĩa yaku ũkiuga atĩ nĩwamici mũno nĩwanyita na nĩ ũkenete nĩ gũkorwo Nairobi waingaraga itho Muraya ũngahe namba yaku itho Muraya namba nĩ ngwĩkũhe wĩkire kũ na ndikĩrĩ na thimũ no haira Irene yakwa ona rĩmwe nĩ ũkoragwo na bunjo tikunja itho Muraya no reke tiakũhe sawa mami rĩu ngwĩkũhe namba na ndũrĩ na handũ ha gwĩkĩra na Ngai akũrathime itho Muraya nĩguo ndĩrakomicĩte nĩũra micĩte biũ na ithe ndingĩũkire rĩu-rĩ twĩ haha ndĩrenda andũ aya-rĩ tũmarĩrie twĩna maũndũ merĩ ũndũ wa mbere nĩ gũsupport our sister ũyũ wĩtagwo atĩa Leah wacera undu wa keri Wairimu witu agicoka kuria gwitagwo Miroreni ainuke sawa nukwenda kuinuka wi sawa ukuinuka wi mundu sawa
Ya ya na Leah mitirege. Na nyende gatumana. Nitiguo? Nyende gatumana pesa. Leah ga gikoro honete. Leah ni akuhonana ni njui ni agukuinukia. Ndu Leah ni ukuinukagie. Riu nake Leah ri. Leah kisi yake koragwo special arata akwa. Tondu Leah ni ari kairitu ke haha. Getagwo Julia. Julia ajiro. No wetagwo Julia ciothe ni. Nako gaka getagwo Julia. Kairitu gaka ka Leah. Niki gatacokete thukuru. Gacoka Jumatano. Kana gakoka no kuhinyiririo ni maundu tondu ni kwari na balance thukuru. Na riu matikiendaga kumenya makiuga mbeca ciothe ciriko riu ni gukorwo cokete by Wednesday. Undu kana gaka umenye gakoragwo na case special. Ya ni gathias. Gucire na gite yore njogoke hanini. Goke haha. Kuja mama, kuja. Toka. Ogoka ha Wairimu. Ndenda arata akwa ndimuonie kairitu gaka ka Leah. Leah ni nyina wa kana kamwe. Kandauga uru. Niguo ndauga kamwe tu. Leah ni nyina wa kana kamwe na niko gaka nigwenda uheanaga story gako hanini nigetha andu aya mamenye niki gitumaga uguciririo ni ngoro ya Wairimu. Ni ngucagiririo ni ngoro ya Wairimu tondu ndina kana kena case special gathomagira special school getagwo Julia Wanjiru Na niko gaka. Julia na ndire kangi Sasa uko poa? Asante. Kana kangi no gaka niko ngoragwo ngithukumira. Riu nigetha ngoro ndina wendo wa Wairimu ri ni gukorwo ni nderaga mwana wakwa na ngona onake no akorwo no acemanie na mundu amunyitirire angikorwo ithina-ini. So gaka gakoragwo na thina wa guoko guikaraga uguo na kuguru gathiaga gakiinamaga na gucio niona mwena uyu umwe ri ciana ikorwo ihana ta ci affected mwena umwe. Right. So no muri story no we ndaranyita ni arakwe story no we nduranyita riu ndio kimucokerithia uri arauga. Ya na ni ndikiumitie nako na Ngai ni ndeithitie. Ihinda riri ngoretwo riu ndi mucii niguo maundu makoretwo mathukite. Ndukamake. Kana gaka na balance ya mbeca cigana mundu wetu Leah? Ndari na balance yothe njagirwo ni kuriha 78. 78. Tondu ndina tu balance tutigarite. Wow. Yeah. Kuma hindi iria wagire na mutino accident ri tamu yo ri umenye matiahingite na ndari na ka balance na thaa ici bado gukingira cukuru na kumwikira shopping naki. Yes, thaa ici hana uguo. Aratakwo ni njui Leah ni umwe wa aria manatunyitirira muno. Riu makoretwo haha tu andu aria moi Leah no kuria tu mari ro uguo na aya matikendaga kumenya ka gutiri turi ata mutho no nginya turi kekari evio na Wairimu agikira uguo rikia kuria oragia niki ningi turaria hwaini no ni njira Ngai ndakanjigire irio ciao. Wow, ni njui handingiaga Leah ohani ndingiaga andu 78 mangituhe ngiri kana gaka gacoke thukuru kana gaka gathomagira cukuru iriku Mariani Wairimu ya special kids. Na no igua kana gaka kuma riria mamu wao onire accident. Leah witu ekena ngiri 78 balance. Iria te no nginya iri ho nigetha kairitu gaka gacokio thukuru. Ona cingioneka rucio ne gagutwarwo thukuru. No kuroka kangiroka guthi. Ni njui haha ndingiaga andu 78 mambitio ni nie. Tungigua ati ngoro-ini ya itu no tunyitirire Leah kana gaka gake gacoke thukuru. Wairimu we no wende andu aya manyitirire Leah kana gake gacoke thukuru. No nyende. Ndukiarie nao mere mahere ya. Haira bega. Giriko no ni 78. 78. Julia asoka sukuru ri athome. Julia athoma we ni uthomaga? Matiganire na kio? Tondu wa ndutu. Tondu wa ndutu? Oh wow. Ndu Wairimu tha ici sawa. Ndirakwira ni we ndutu ciarengete nginya maguru. Na ni kwenda kumuonia nigetha aria matoi uria Wairimu ahanaga. Wairimu reke ndemuonie maguru maku hanini tiguo. Na ndona tha ici ni mathaka. Aratakwa ndirenda kumuonia maguru ma Wairimu. Maige thĩ tu Wairimu. Ndirenda kumuonia maguru ma Wairimu tha ici uria mahanire. Na ndwara ciothe ni ciuritwo. Andu aria matoi rugano rwa Wairimu ithuĩ tũgĩkinya kũrĩa Mĩroreni magũrũ maya marĩtwo nĩ ndutu piu. Rĩu nĩ ũkuona ũrĩa Ngai ekĩte magũrũ make nĩ mathakarire nginya gagĩtunguha Wairimu witũ. Ndĩrenda mũrore maya nĩ marĩa matangĩahutĩkire hĩndĩ ĩyo. Cũthĩrĩria mũrata wakwa gũkũ kũngĩ ndĩgakwambatia mũno Wairimu. Wairimu meko moko
Nĩ kwenda muone moko marĩa ma Wairimu gaitũ. Hena mũndũ auga, hena mũndũ ndona akiuga nĩ agũsettle bill ĩyo yothe. Thank you mũno. Ngai amũrathime. Hena mũndũ ũrauga nĩ agũsettle bill ĩyo. Kairitu gaka nĩko kairitu ka Leah, getagwo Julia, gaciarirwo ke karathime na mũrathimĩre ũcio. Na nĩ tugaga disability is not inability. Leah nĩ wona kairitu gaka gaku o ũguo kahana, nĩguo kairitu ka my sister kahana. No nyita? No nĩ njokageria Ngai ngatho tondũ wa rĩrĩ. Tuona tũtũ tũngĩtĩkĩrio, tarĩu kau ndĩronire karatuma itambaya cia kĩrĩa cia metha. Kangĩtĩkĩrio tu gakaheo ihinda gĩa ku interact na twana tũrĩa tũngĩ. Nĩ twana tũkoragwo twĩ twana twega. Koguo nĩ ngũmwĩhoya niĩ ũtukũ wa ũmũthĩ. Arĩa othe mangĩnduĩkĩra kũgũrũ kũrĩa kũnĩkire nĩ kũrĩkũ? Gũkĩrĩtwo cuma kuma haha nginya haha. Nĩ ũndũ gĩkũrĩte kamũbuto nĩ ũndũ wa heho. Na njotaga kĩrĩa kare kahita karĩa ndũragia oni gũtikĩendaga heho. Na ngĩrũnga rutwo cuma thutha wa 2 years. Thutha wa mĩaka 2. Na thaici nĩ hĩndĩ wĩna mĩeri igana? Hĩndĩ na mĩeri 5 gũkũ. Mĩeri 5. Andũ arĩa matoĩ Wairimu tarũgama hau makuone wega. Yenda muone Wairimu. Akorwo ũyũ ti baba. Tarũgama hau gĩte igũrũ Wairimu. Gĩtingiunĩka. Gĩtikunĩka Wairimu. Nenda muone ũrĩa Wairimu gaitũ kahana. Wow. Tamere wonderful. Wonderful. Akorwo thakarĩte. Mere saseni. Saseni? Acio nĩ Wairimu witũ. Nĩ muona? Wairimu. Akwĩra Ngai nĩ akwendete maitũ. We nĩ wetĩkagia nĩ ũkahana ũũ? Thĩ Ngai ti mwega? Nĩ mwega. Oye. Nyendete. Julia. Sasa. Uko poa? Poa. Ngai, Pastor Ben nĩwe uga nĩ akũrĩhĩra kana gaka 78,000 akorwo ndirahĩtia. Nĩguo ĩ? Nĩ Pastor Ben uga nĩ akũrĩha? Tarora maũgũi. Kana gaka nĩ njũĩ. Kama nĩ Pastor Ben. Pastor Ben mũthekie Ngai. Na nĩ mũthuri wa magegania. Nĩ erutĩra kũrĩhĩra kana gaku cukuru. Ndi kwĩraga ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega. Wati kũnegena ngakwĩra ndutige kũnegena mwana witũ. Tiga gwĩcokia ihinda rĩa Ngai no rĩrĩka atĩa? Reke ngwĩre Leah witũ ma. Nĩ wega nĩ kũni understand. Tondũ korwo ni wa understand ũrĩa ngoragwo hana. Ũgĩkorwo mone njagagĩra nginya mũtumia wakwa ihinda rĩ. Nĩ kwenda Wairimu? Ikara thĩ Wairimu witũ rĩu. Uma igũrũ. Akwĩra Wairimu nĩ wanora Ngai. Ndutu nĩ cia ngoma. Tamonie moko maku ũrĩa mahanire rĩu. Ati karauga atĩa? Nasema nini? Ebu sema Pastor Ben abarikiwe. Sema abarikiwe. Pastor Ben abarikiwe. Sema Pastor Ben abarikiwe. Kwa jina la Baba Wairimu. Kwa jina la Baba. Kwa jina la Baba. Afanya kwa jina la Baba. Na Roho Mtakatifu. Amen. Wairimu pia umeomba? Amen. Amen. Tamwekera rĩngĩ. Kwa jina Baba yetu uliye mbinguni. Amen. Maria mutheru na Ngai. Maria mutheru na Ngai. Wewe ithuĩ tũtuĩke guo. Amen. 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 Ucio nĩ mũrathime. Nĩ wega. Rũgama na igũrũ wĩre Pastor Ben nĩ wega. Pastor Ben nĩ wega. Wona nĩ atũrĩhĩra biru yothe ya cukuru. Ya cukuru. Kamwinere usiangaike. Usiangaike tuanawe Yesu Jehova jira tanan kipidio usiangaike tuanawe usiangaike tuan usiangaike. Asante. Uko ndakũmũthomera maandĩko mũthomere na ihenya nĩgetha njoke mwena ũcio.
Thomera Pastor Ben. Mathayo inyanya. Cuma ithano kana inyanya? Inyanya. Oru ni inyanya? Mathayo ithano. Ukenari aria makenagia Ngai. Ukenari aria mendete wendo. Amure ni aria makenagia Ngai. Ukenari ni aria makenagia Ngai. Ukenari ni aria mendete wendo. Amure ni aria makenagia Ngai. Amen. Thank you Wairimu. Ukenari aria makenagia Ngai. Abo hoere Pastor Ben. Arathima abo muhoere riu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako utukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike, utupeleke kabla tuikome. Amina. Amen. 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 Thank you so much. No nginya tuonie Wairimu wendo na wendo uria tungionia Wairimu no gwika maundu maria mothe tungiigua ati macio nimo ekaga. My friend Sami Odimu, uko aje ndugu yangu? Asante. Utu hana Wairimu na Pastor Ben ri. Ndira gitikira gukurihira kabiru kau. Ndenda wike atiriri mundu wetwo Leah. Oye, reke tuhurire Pastor Ben ithimu. No wega tumuigue. Reke tuhurire Pastor Ben. Leah. So ndiriria na haha. Pastor Ben. Mwathani akumio. Bwana asifiwe sana. Amen. Withayo. Niĩ ndĩna thayũ mũingĩ mũno. Ndakuhurira twi live tondu ni weka giko gia tha muno. Ndamukira 20,000 ciaku. Icio igurira Wairimu toindo. Icio ni cia kugurira Wairimu toindo. Wairimu aguriro kanyama. Igua. Wairimu aguriro kamucere. Ora ndirikana mbembe cia kuhanda. Ehe. Aranjira atiriri. Urathi kugura nyama tukiguraga mbembe cia kuhanda. Ini mono ya thikagiriria mugambo wa murimi. Tumecire twa Wairimu twa maina. No mahikania ya. Riu ri. Maina na iki Wairimu to. Wairimu ni arega. Wairimu ga. Ndekwenda maina ne kumoma rakiro. Ibyo ya. Mama Asen. Na atia oi mutumia ucio murata wakwa. Betha yo ya tumone ciake ti ciako. Ngai amurathime muno Mama Asen. Niwe waro Wairimu. Mwire Ngai amuhe kairetu. Ehe. Aragia muno. Mama Asen ona Wairimu. Ajira teke tutuge kairetu gaka. Wow. Ngai amurathime muno. Tondu yetu na ciana. Na rĩngĩ mũthenya wa rũciũ kana oke. No ciende gũtugwo ta Wairimu. Nĩguo. Mama Asen anjĩra gatagatĩ ga tũindo twake tũrĩa aigĩte. Tũmĩra Karangu mbeca ici. Ngai aromũrathima mũno. Nĩkĩo ndagũtũmĩra. Ngai aromũrathima mwĩre nĩ ciakinya wega. Yes. 20,000 ciĩ thimũ-inĩ yakwa. Rĩu twĩ haha na Leah. Na Leah rĩ. Leah nake nĩ wona kairetu gake getagwo Julia haha. Nĩndakona. Kairetu gaka rĩ. Na niĩ ũmenye ngomaga tene tondũ rũciũ ndĩ wĩra. Na njũkĩra haha kere. I know. Na nĩ ngumĩte kanitha ndĩ mũnogu ndatindaga tondũ kũrĩa ndakĩra mũrĩirwo. Na ndoka ndĩ mũnogu mũno. No rĩa nyonie wathĩra. Gũtirĩ ndaragorete ngwĩra andũ monaga tũrĩ arata. Na mageciria tũthiĩ maũndũ tũyaga ciria. Nĩguo. Rĩrĩa ndakuona live ndamenya ndũngĩthiĩ live tũhũ. Niĩ ndingĩthiĩ live hatarĩ ũndũ kĩrĩa gĩatũma thiĩ. There must be a very great reason. Yatũmwo thĩ live. Ndona mũtumia ũcio. Kana kau nĩ ndakona. Macio nĩmo maũndũ marĩa mahutagia ngoro yakwa. Nĩguo. Na niĩ Karangu reke ngathikũ itarĩ onoki. Nĩguo.
no ngatira mwana tocio akiaria maundu ma muthuri wakuire njero thigari yakiuga atiriri ati akenire muthuri wa mukorire Joro dani itoboya ini alemeto no godi. Amen. No atuire ritwa ria muthuri ucio kirotere etagwo Jesu nino nyende mwana ucio akauga atiriri he muthuri wahurire mamina akiaria utuku wa nduma. Amen. Na atuire ritwa ria muthuri ucio etagwo Pastor Ben. Ndiwe no radimenya ako yakoragwo no ni ahire mutuyo wakwa mwihoko niguo ni nyendete muno Karangu kuheana mwihoko hari atari niguo tondu ni kuno hujagia Jesu ni nyenda kumutukia aiko Jesu athia kundu gutwe mundu tari no hino agiari oya akame agatiga kurai Zao geto umebirari akaumari umuthi kana ile gojagia terere tajule watu ile kiriko na muizi wa kiriko na mahe dire pasta wake aiko digiru wa manadra mena hina moi mai umuthi wadu wa gaire ni wati aiko ndo fati kumasokerera o matairie niguo. And this is a challenge to my fellow pastors. Muhothi wadu wa gaiti waku. Muhothi ni wadu wa agai umacokagereria maobatara. Niguo. Kanitha ni sako. Ore mundu aigithagia sako. Nigetha mbere cio akanengerwo ci maita matandatu. Muhothi wadu wa gaiti. Niguo. Waka nyumba ya gorofa yake. Uina shirika mararira. Very true. Uragura ngari ya mamilioni make wina shirika marararira ko muhothi wa kanitha nyi nduguteithagia umakanire niguo Pastor Ben kanitha Pastor Ben muhothi wa kuni uri gucokagiria. Amen. Ira wa gucokera na Karangu reke ngwire ndina tinene muno ona ukiona tukiona mbeca icio Toromiwe zomithagia ciana 32 I know. na nĩndĩrongerea ciana 6 irahetũkĩte wega Karangu ahunjia monaka ndĩmokagĩrĩra na we hunjia mogaga nĩndĩmaingagĩrĩra rĩrĩa ndĩramera atĩrĩ mũhothi wa akristiano nĩ macokerere tondũ Karangu harĩ bata ũrĩkũ Karangu ndĩe mbeca noe nyumienda na ngata mwana wa mutumia ucio munake hau atari aigereirio muthenya wa rucio ugoka niguo ugire mbeca icio uthiurire mutumia ucio kukio arabatara nigoka no teithio ria mwana ucio arabatara ungi tondu korwo wase ni wakwa urwarite uguo no ikirateithio Ngai akurathime muno na nditeithanagia niĩ ndĩonanie tondũ gũtigwo ndĩ mũthĩni mutumia ucio ateithĩke no weka wega muno Ngai arokurathime muno uthĩni wakwa ugatiga wambararia mũndũ niguo no wĩre ahunjia wenzangu tũkwamũkĩra niguo cokeria ng'ondu kĩrario gĩacio. Amen. No rĩu njaragia ũguo ngerwo ndĩ mwĩtĩi ndukamake ngeragwo ndĩ mwĩtĩi kwĩonania agerwo ndĩraria ũguo nĩgetha arĩa angĩ mahũrwo nĩ acirika ao mũcirika ti ngombo okaga ũmũrathime agũthikĩrĩria ũmũhe mwĩhoko mũcirika ndokaga agũteithie oka amũteithanie tondũ nawe no gaturia iru mbere ya Ngai niguo Karangu itongeria ciothe ciĩ mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ mũndũ wathire na kĩndũ gĩbeti niguo gũtirĩ mũndũ wathire na ngari ya goro angĩkorwo ngari ciothe mũhuro wa riũa angĩkorwo ngatiga ngari ciakwa igĩtwarwo atĩ no ndige mũtumia wakwa njigue nĩyo nĩ mũndũ ũngĩ ndĩ matu-inĩ otho no ndiũke we hana gũcoka niĩ no njokere mũndũ ũrie nĩkĩ ũreka na mũtumia wakwa we monekana papaci Naivasha atĩrĩ Naivasha resort akiugaga Naivasha maneno papaci the spirit very true
ĩno no korwo niĩ ngathi mbere ya mwana ũcio nĩguo nĩ atigwo nene ciakwa imũteithie amen nĩ ihinda Karangu rĩa kũnyitĩrĩra mũthĩni mwenzangu ndakena Ngai akũrathime mũno na ndacokia ngara Ngai arokũrathima mũno mũno nĩ tũkonana rũciũ mama Hassan nĩ ũrathimwo maũyũ nake arathimwo mũno nĩ kwĩgwĩra mũtumia ũcio tha Ngai ũroraga atumia aromũrora thank you ũcoke wĩre Wairimu ũrathikĩrĩria ũyũ haha mwega mwega genete thank you mũno Pastor Ben Pastor Ben nĩ ngũmũgeithia Ngai arokũrathima mũno mwana witũ God bless you nĩ wanjĩka wega mũno nĩ wanjĩka wega Ngai akũrathime nĩguo nĩ ũnyendete thank you wĩ mwega na ũgatherema ũkĩendwo ya manatherema amen na nĩwona ũguo smart nginya yetwo kara-inĩ njuĩrĩ-inĩ nĩguo nĩndenjirwo ũgathera mũthuri akanjikaga ũguo ũyũ ndarenda mũthuri nĩgetha ngũkaga gũcera gĩothe nditũ nĩ aramenya arauga atĩrĩrĩ mũthuri nĩ akamũgiria gũcera arauga agĩa mũthuri rĩ nĩ akamũgiragia gũcera gwa Karangu na kwa Leah ndega atĩrĩrĩ ũgĩa ngari nĩũkwenda mũthuri na ti na ũru ndarenda mũthuri Thank you so much Wairimu ndarenda mũthuri nĩkĩ kĩratũma ũthũre athuri Wairimu komamena ndĩũkagocana Leah atĩa no menya wahika ũgũkorwo wĩ rungu rwa watho nĩtiguo kaba gũikara ũguo kaba gũikara ũguo nĩguo itha Muraya nĩtiguo tĩri-inĩ mwe mwathani tama Ngai mane Ngai nĩ akũmaga thĩna ũũ nĩ Wairimu nĩ kũnduta tĩri-inĩ mwĩna Leah na Famido na ũngĩ na Muigai wa Njoroge na Kĩengei Kĩengei na Mũgunyi arĩa matutire tĩri-inĩ wakomaga tĩri-inĩ no mũthĩ ndũkomaga tĩri-inĩ ndikomaga tĩri-inĩ niĩ ithĩ Ngai ti mwega amba mainire rwĩmbo rũmwe tuone kana andũ nĩ maranyitĩrĩra Leah ngakena ngĩkũgoca ndĩna kĩanda ngakena ngĩkũgoca ndĩrathindo ngakena ndĩna kĩanda ngakena ngĩkũgoca ndĩrathindo ngakena ngĩkũgoca ndĩna kĩanda rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire ngakenio ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia ndungata na igũrũ titũgũturagia ndungata itha Ngai mahoyaga harĩ Mwathani mahoyaga harĩ Mwathani donye hariwe ukanigwetereire karubeta kega harĩ Mwathani donye hariwe ukanigwetereire he ũkĩine gwa ndĩrĩ itha Muraya kĩrĩma igũrũ Ngai njũru Musa nĩiguire ruo ngoro igocithie rĩtwa rĩaku Jehova ngoro cia andũ othe ikũnenehie aye hinya nĩagarũrire gũtahwo kwa andũ a Isiraeli rĩrĩa Elija rigicĩirio nĩ anabii 400 wĩgocithie gocithia rĩtwa rĩaku Jehova ngoro cia andũ othe ikũnenehie amen. Itha Muraya Wairimu
no wenda guthii Masai Mara nä kå na guku kuona go nyamu ndigä na kå ndikiririe we nawe thina waku ngaigua njiguire ndure gutaririe kahora gwi kundu guthiagwo ni uri wona elephant ni njogu negu ndenda gutariria kahora elephant hari ngitagwo ni nyamu iri ngwendete ngari itagwo riu ndingi kuria ngari itagwo leopard niguo itagwo haya niri kwingi etagwo atä itho wa Muraya itho wa Muraya kayo mauriganirwo itho wa Muraya riu ri hena kambuni itagwo riri Expedition Masai Safaris iyo ri Wairimu na wewe nduto ni ohitagia riu kambuni iyo ri ethia gutwara andu na kuu magathii makona nyamu cio ciothe mugathiururuka no wende guthii we ni etiguo kamere haha au nä ngenda gå thiä kwirorera nyamu one nyamu ngithi nyone kaigä te itanainå ka må ci nä getha ndå gakä inå ke må cioro å guo ni ona harä andå angä nao metagwo rä rä acio nao acio nä wona acio acio mangiuga nä marå na Wairimu mangä gå twara nginya kå rä a bå rå ri wa nanja niguo nä guo itho wa Muraya kamera magå tware tandai bå rå ri wa nanja ko angä magå thå kä ra nä pole pole ndå gakå me må ndå ätigu rä u rä ndä renda atä rä rä Wairimu tuoe ndagä ka ici twarie na andå aya twathigwo kunyone gwaku rä gå thaka aca nä ngå gå twara nona gwakwa kwangu tunaenda ndio ugeto na ici uthiura na kwenda itho wa Muraya ure ngari nisani ukonda nisani kama nä ndä rabatara nisani lori kwenda bathi ugia una indo cio ciothe uhoyagä ra ngai no nginyahe no wageithio nä må tangathi wa inoro witagwo Jeff Kuria mwä re wä mwega mwä re tå makä ndå rä u ndä tå nyitä rä re Leah rorä ngai akwendete thukuru nä warä hä rwo no anyita thukuru yothe nä eka atä nä yarä hwo 78 rä u nä ndä renda andå makå nyitä rä re at least uhote kå rå gama ätiguo aratakwa o kä rä a må ndå angä korwo enakä o hwainä wa å må thä nä no ndä mwä hoe tå nyitä rä re Leah må tumia nä må tumia wa magegania ana tå nyitä rä ra o ta uguo Pastor Ben eka atwä hereria må rigo wa 78,000 acirä ha ciothe ona inyuä no ndä må thaithe å tukå wa å må thä tå nyitä rä re må tumia å yå ngari nä ngå mwä kä rä ra hau nä yathirire piu nä yathirire nä ngai wahonokirie må tumia å yå nä ngå mwä kä rä ra ngari ä yo ndarä kia live ä no nä ngå mwä kä rä ra ngari ya Leah na nä må kå mä ona andå a ngai tondå harä andå macokaga makauga atä rä rä å kaigua ndeto nyingä no nä ngå mwä kä rä ra hau å hana tarä å ira tondå niä ndirä ndoka kwaria ndeto hatarä koguo no ngå rie o kä rä a å ngä korwo wä nakä o namba ya Leah ä hau ya 0727819090 njokera rä ngä 0727819090 tauga å guo 0727 uga å guo 0727 81 90 aya Julia uga å guo 07 good 27 good 81 90 wonderful ona Julia ni ahota kumiuga 0727 819090 tunyitirire Leah na ndagika nini na ngai witu ni akumurathima Pastor Ben ni aturugamirira mbea ciothe cia cukuru koguo ti cukuru turari ha tha ici hari mundu auga ni taweka 10k na reke ndimunyone nu uyu oi mutinde here auga ni agwikira 10,000 mawoi ngai no thimo yako kaina werirekaga kurehe andu aria marare andu itho wa Muraya atiriri ukwenda atiriri mutijitire ndama wa ndama mobile spares ukugite no ndaga thimu ni ukiaria na ndama urega etagwo ndama mwire ndama
Ngurira thimu. Mwire ndama wa ndama. Kwenda kuma kunaida vitari thimu. Utari na thimu at least nigetha makinya kuria ukahuragira. Niguo kahuragira itho Muraya. Urihuragira una. Wacera. Itho Muraya. Kamido. Kigo muigai wa Nyaboke. Arema na Kiengei. Arema te nyumba. Tirine nginya mugunyi. Oi mai nginya mugunyi. Nginya kima. Na ndutire tirine. Ona mugunyi rucio ri. Ngumwira agoka gwakwa. Ona? Gutware kuria. Uthi wonane na nyina Muraya. Mugunyi. Muikare ku. Thiko cigana ona kahinda uinukite kwanyu ri. Ona we igue riera ria kuria kwa Wonderful. Areta hura nta ru. Hura hadi. Tukamuhurira rucio. Wenda tuhurire u? Airini. Airini tukamuhurira rucio. Ndirenda thaici twambe tukia atiriri. Turore kana andu ni maranyitirira riri. Leah. Tukasiga na itho Muraya. Oi no wauga ne gwikira 10k mutikijire nu oi. Ana takwa kai reka itunyitirire Leah. O uria Ngai akumuhotithia. Haya 07 waigutaikara wega 0727 no katuthie kahora 0727 81 90 etugo wow euri Leah ngurire no tuone ana wendete Samido biu etugo Samido thaici ni haria kaririri karaina mugithi thaici ni tungiamuhurira najo mugai wa Njoge ona mugai wa Njoge ni junior ni mwendete nyumu yatia Nimuete muonokia ona Maithori we ni umui nyumu oi neta kwa itho Muraya ni muigai igara wega Kigutha ni kiina gote kigutha utaina kigutha nguria ihino ngiota gukigita no Ngai mundu ria ukweitha thakame-ini ya Mwathani muthuri ungiakinjira mwanake kiritithia thutikagio urogiokire utukwa kiroga nyama haria ya noreire ndaguthaitha ririkana kuhoteka gwaku na kwa muruguo na magutire ruo ota murimu atonya mahindi-ini kionio gia bururi ona harara yukana kwa mutino ndeigana makuru wendo wa muturire makeita ndiririirie kurehere ciana ciakwa ngiona gugutungatira gike kigutha nguria ihino ngihota gukigita no Ngai mundu ria ukweitha thakame-ini ya Mwathani muthuri ungiakinjira mwanake kiritithia thutikagio murogiokire utukwa uragiconoka murogiokire utukwa kiroga nyama haria yanoreire yendete ngikugoca thirugongo ngakenda ngikugoca thina ngenda ngakena ngikugoca thirugongo ngakena ngikugoca thina ngenda nitigo itho Muraya niguo baro ni rwaku ani rwendete gutire mugwe wa bara waririirio mundu muthingu kagacira wira-ini waguo gutire gutire nie ndiekaga kanua Muraya waku ri itho Muraya Muraya waku ri reke kwire ni watumirwo 10 ni watumirwo 10,000 10,000 ni Damaris wa Dama Mobile Spares ugatiriri Damaris wa Dama Mobile Spares ugani urenda thimu mwire on top of that mwire mwaririe githungu mwire on top of that Kurazimo akakarira iro itho Muraya ndenda riri ndenda twaririe Dama ndenda tumwire atiriri Damaris on top of that on top of that I need a phone I need no uga Wairimu wa Karangu na Leah nyina Njora I need a phone wonderful tuona riu ndira twethe riu tuone mundu ungi no ri kungi riu tukuhurira woi otaura mugunyi igo yagira mugunyi no amenye kana mbeca tha ici mugunyi kumuyatire ndira twawe tuhurire riri mundu ugutuhe mbeca riu mugunyi ri eke mugai wa Njoge mugai ri araina kuria na ikuru ire muthe ni Sunday riu wateke sari kanitha waku wateke sari mni ndikoragwo na kanitha na mugunyi wi kanitha
Oh, Gwake kan atiti. Leah ni maratuma kindu aya. Tamahe namba. Namba yakwa ni 0727 81 90 90. 0727 81 90 90. Ate 07 27 81 90 90. Ndakwira andu me haho na mangituma 500 Leah witu. Ona le makuhota matume meri. Ndungikorwo na thina hindi ingi. Wairimu wake mani? Wairimu wake mani? Kwanja uyu uka. Ariyo Wairimu mwire Wairimu. Wairimu. Wake mani. Wake mani. Ta mwire maritwa maku. Gitagwo Julia Wairimu. Panyina Njoku wa Miroreni uyu wakirwo nyumba. Karangu na Mugunyi. Na Leah wacera nyina Njora. Leah wacera Kimaku. Iguo njitagwo. Nwageithio. Ni Wairimu. Mwire Wairimu wake manihe kindu. Wairimu wake manitahe mbeca 3 macingi 500. Utuma macingi 6 na nyu mugie ngari murathimo. Eni. Na ni wahoire ngie ngari na. Ndahoire itwa Muraya ngie ngari. Eni. Riu ri ni turathii wega muno. Kana nyone kana Mugunyi ni mukomu. Etarora. Ukugwite hurira Mugunyi. Eni to twari ndamwe kumwira ati ngukana ku. Na ndamho marire hindi ngi yakwa ne gukwira. Riu Ngai ateithie. Ke hurira Mugunyi. Ora kwalira Mugunyi. Mugunyi. Guhurira nginya hurire ndama. No nginya umugeithie. Mugunyi niguo mwega Ngai. Ndituyo ndirahurira ndaro ya thimu. Kila ida Muraya unitaki mkonyo kedo musemani. We, Paulo. Kwero atia? Nidi bara. Ndakuhurira ndi live. Aya Tageithia Wairimu. Mugunyi. We mwega. Demo gari muri. Leo kana Karangu na kou. Anero Karangu. Gwega ona Karangu ri. Kama ya mundu bakuri magira. Muno. Aterere ukuga ate. Ndina Wairimu ito. Besa. Mana. Besa. Mwire ni besa turetha. Utume mana. Ateke. Utume mana. Mana. Daisi. Ai basi maguka. Sawa. Nwatuma mana. Ori Wairimu ito. Mwire Ngai akora. Ngai akurathime no gie ngari. Ndita ukona Karangu to niagire ngari ne gwake tu. Amen. Titume. Asante. Madu tiaterini. Madu tiaterini. Ngai akurathime Mugunyi. Amen. Etiga muhunjia. Ngai akurathime. Ithe ndatuhoyagira. Ithe tuwe wahoyaga tukiambiriria gwaka nyumba yanyu. Eni. Riu me mukaria na Leah. Ke. Mugunyi. Tutire na oru. Andari ako na kuguru. Tutire na oru twihana Karangu na Wairimu twi live. Karangu ni ajereire. Na Wairimu akoretwo akimumisi muno tinda akiuria mwiko ngoro yake ni iganira. Na ni ndake na Ngai amurathime. Wairimu ni amuhoire muno ndagagukugweta na Karangu na gethe mamunyitiriire. Amen. They be blessed. Aterere Mugunyi. Riu ndukagia ngari na we tuma tuli muhunjia. Mwina Karangu. Aterere ukara riu ri. Nyina ori etagwo ate. Akana gaku. Elija. Munegeho. Munegere. Na tu mama kana matatu. Poa. Ida Muraya tu mama na i. Ini. La sigana. O daisi. Ando kana ko. Nakara ke. Sawa. Thank you muno. Twi hamwe muno. Thank you. Tuhurira wa muico. Wa muico biu ri. Wa muico ni mutumia mutongu. Endagia spare cia thimu. Nakugia ngari. No atera no alikuwa. So ngari ni ari. Atera. Kafagu augire kafagu itarekire ma. Gudate. Guka. Ungeregire no na ndungese. Taikara wega nigetha warie na mutumia uyu. Kafagu itarekire kaya athime we. Eni. Na kaya athime nginya. Gatumuhurire tumugeithie. Kaya komire nake tene. Isa tiga na Ida Muraya. Na ni tene akiri tha 4. Damaris. Uhoro? Wega.
Eni no nginya ugeithio na Wairimu. Wairimu auga no nginya au yetagwo riri. Dama wa Dama mobile spares. Spares. Oire uko mugeithie. Amugeithie. Mwega? Ni mwega. Atiriri. Ndenda gukana kuu. Utume ciringi 200 tu. Ucio ni atuma 10,000 ndagithima 200. Eni. Thengio. No gia ngari. Thengio. Eni. Baba thie kwihariria riu. Ndamanete kwendete muno na Ngai akurathime. Thank you. God bless you. Asante. Ndio ukenda gutiga. Thank you so much. Gikeno kia Wairimu gitiriti kingi. Leah witu. Gikeno kia Wairimu ni kiu. Na nuwona nake Dama ni atuma 10,000 thimu-ini yaku. Ngai witu aromurathima muno. Namba ya Leah i hau ya 0727819090 0727819090. No igwa Dama na mona to mukiria toro na no nginya tungiamukiria ndakwira kwe kwa njora ikara na thimu thuku hau thimu yaku ete ni kuite gicicio ogokera mwale wa maitu haha mami Ni wega ni kunjita mami. Ndio ni kwendete we ni unyendete Ni kwendete. Piu Njuga wi mwega. Njuga wi mwega. Undu itikuhenania nima Ni ukire mwega. Ni kwendete. Piu asa Samido tha cidingi murire mu mugithi riu ri Wewe kunya kaizambo etwalia Jehova awaiburahimu ndirerunda na niriamure erile Mucii etikana gwetwo ni mundu ndithaitheru tondu ri hinya uhoro ria maiguire na matu na makiono hoti wa Jehova matiagunĩkire mekia uria mbugĩri mutikana nywe Maria njĩra-inĩ kana munywe maĩ makwaraha atia gĩthima kĩa mũĩ igũrũ wa Juda mũripo wa Daudi nĩrĩtherũkaga maĩ me muoyo uhoro ria maiguire na matu na makiono hoti wa Jehova matiagunĩkire mekire o uria o mundu erirĩirie na cia Jakobu Wau magicagi wakora ndiretona ri andorire kinjitira rwimbo ruria ugirete kio njegekete Petro na Johana magithie kuhoya kionje maikaire muthomo-ini kia mahoya thendi Petro mũrũ wa Jona thĩinĩ wa rĩtwa rĩgũkĩra dhahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ thĩinĩ wa rĩtwa mũhonania Petro arĩ gweta rĩkĩhonia kionje thĩinĩ wa rĩtwa rĩgũkĩra Petro na Johana magithie kuhoya kionje ikaire muthomo-ini kia mahoya thendi Petro mũrũ wa Jona thĩinĩ wa rĩtwa rĩgũkĩra dhahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩgũhonokia Petro arĩ gweta rĩkĩhonia kionje thĩinĩ wa rĩtwa rĩgũkĩra Petro na Johana magithie kuhoya kionje gĩikaire mũthomo-ini kia mahoya thendi Petro mũrũ wa Jona thĩinĩ wa rĩtwa rĩgũkĩra dhahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩgũhonokia Petro arĩ gweta rĩkĩhonia kionje thĩinĩ wa rĩtwa rĩgũkĩra dhahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩgũhonania Petro usiangaike etuana Yesu Jehova jira tana kibirio usiangaike etuana weza usiangaike etuana we usiangaike etuana Yesu Jehova jira tana kibirio usiangaike etuana weza usiangaike Yesu guduma toka juu mbinguni juu ya wenezi wote wa duniani niliamatizwe kwa watu one dhambi niliamatizwe mto wa Yordani awe Bwana Yesu kaja kwake Yohana keguonie tiga riu reke ngikwira uria wekwo mutumia witagwo Wairimu wa Kimani Wairimu wao Kimani ta murore haha
Wairimu wa Kimani nĩ atũma ngiri ĩngĩ na ĩngĩ nĩ arathimwo 10,000 nĩ ngathĩ nyũmba ikiga ici ciĩ thimũ-inĩ yakwa 10,000 10,000 ndũmwĩre arathimwo Wairimu wa Kimani ati mukinyire nĩ toyo ambire ona bata ngwĩra nĩ kũnyakũ ona kokora mwĩrĩ no mahũa ĩkĩraga gĩgacoka gĩgaitĩka bona boya gĩkĩrĩte kĩmũbuto kĩanageire ĩkĩraga gĩgacoka gĩgaitĩka mĩrĩ no Wairimu rĩ mũthaka nĩ kaba gwĩre ma ira brown yata noti ya ngiri kĩmundi ũikia wendo nayo gũtũma tĩhorario rĩmwe kĩmundi gĩkikie wendo nayo mũtũmaga tĩhorario rĩmwe kĩmundi ũikia wendo nayo gũtũmaga tĩhorario rĩmwe Wairimu rĩ mũthaka nĩ kaba gwĩre ma Thutha rĩ mũthaka abainĩra Wairimu wa Kimani Wairimu rĩ mũthaka nĩ kaba gwĩre ma ira brown yata noti ya ngiri kĩmundi gĩkikie wendo nayo gũtũmaga tĩhorario rĩmwe Dama we mũthaka nĩ kaba gwĩre ma ira brown yata noti ya ngiri kĩmundi ũikia wendo nayo gũtũmaga tĩhorario rĩmwe Thutha rĩ mũthaka nĩ kaba gwĩre Thutha wa mamu ira brown yata noti ya ngiri kĩmundi ũikia wendo nayo gũtũmaga tĩhorario rĩmwe Ndũkĩnyinĩre nĩ ndirĩ mũthaka Acero rĩ mũthaka nĩ kaba gwĩra ma ira brown yata noti ya ngiri kĩmundi ũikia wendo nayo gũtũmaga tĩhorario rĩmwe kĩmundi gĩkikie wendo nayo gũtũmaga tĩhorario rĩmwe Nĩtuge mathiko agetia ya mwĩna thanju na rĩmbu nĩ rũgendo tũgwatĩte ĩtĩtwo nĩ Ngai witũ Acabi wa Ngai ega ma ndũgũkĩnjũraga gũkũ na mĩtheko gũtarĩ karũmbo gakwa ũkĩũĩ tuma ndũgũ mathani atũrathime tuma ndũgũ mathani atũrathime nĩguo rĩu nĩwarĩkia kũina rĩ ndaina marĩrie gĩthweri kũrĩa mataraigua gĩkũyũ mũrĩega na gĩthweri pesa inji magana mana matano matandatu mũgwanja manana kenda mere na gĩthweri pe mana unapea mana pea mana sasa hiyo ni matano matandatu Wageithie na gĩthweri mũrĩega habari Usuli tutasema kutoka Karangu wa Muraya ukiako Leah Kimu asema usema Kimu usalimie usalimia Kimu na Nyaboke wa mama Joda wa Kimasu na baya alivunjika mguu na nimekia kugoro aliunika kugoro sema kunika kugoro kukaunika akaketobekera kiroli akekehera kiroli akaende alikuwa anaondokea kiroli sasa kiroli kamgonga ko akehera gari atikwende daga tikwende daga no ndio watera lazima mnogore kora kakari ka buru agiga kari kangĩ tiguo uthi rĩu rĩ ora tuthie reke gwĩtĩrie mbeca he mũndũ ũngĩ hena mũra bado wakĩigania mbeca na ihenya atĩ rĩu nĩ hĩndĩ wĩna ngiri gĩkĩ haha wĩna rĩrĩ wĩna almost ngiri 35 rĩu ndĩrenda rĩrĩ rĩrĩa gwĩtĩria mbeca he rĩrĩ he Finikim etagwo Josephine akoragwo kũrĩa America mwĩre kĩndũ atĩrĩ mwarie atĩrĩ mũrĩega rĩngĩ mũgĩenga nginya mũthatũrio na mũgũre ndege mwagũra ndege rĩ ndigũkora ithuĩ a Muraya twĩna ithuĩ a Muraya
Itwa Muraya. Uge ngari, njukita gucerera Leah Kimu. Neuna kire kuguru, mweri wa 8, tariki 13. Ni kuhona. Ngai nya guteithia Leah ahone. Ahonali. Ahonali. Mere manyitirere Leah. Amuniterere. Mwire ono kone magana meri. Moto me magana meri kana matatu. Kana mana. Tunyitirere Leah. Anyitete wo. To Leah wasera utenda hone no watutete thini. Uyu. Auto zuma. Ahona ko piu ko tatakirwara ringi. Atakirwara ringi. Tondu no wakurutire ki? No atutete thini muina ake. Tamaririkani haria wakomaga. Ndakoma tiri-ini. Ndathia ne ndutu. Nyumba yanyu yathi ya ndoro ikagwa thi na yakwe kuringwo kuringwo maguru maku marito nginya makahana ironda taroreru mahana wega tha ici mahana wega no ya dikuoja ndojaga ni ndutu no kuoja cia kuojagia Itwa Muraya oi mai cia nyojagia muno ngai ni wega ni kunduta tiri-ini ndo mere ithirire igana mutu me magaga kon manari mutu me ya twathi ko thibitara ka to suma ahone biu aga otuga nyumba utare dia koina by the way ni abatie koina tuma dogo no weri ukaina genete eti nyimbo ciaku ni icio ni nyimbo ciakwa na ni ndiri ndarega gwicina eti kona nduruka TV ni nginya kundu guothe ni nduke hedu parwaku thirike Wairimu thirike Leah na waikirio ngiri uyu wa America wetagwo Finikim ni agie ngari onake Finikim ri auga atuma ngiri 3 ithatu ni ciaku na ithatu ni cia Leah nduge arathimwo ni atiri Itwa Muraya tuthi wewe tuthi ndukireke turiki hanini tuone kana riri tuone kana Leah ni akuona mbeca cia kuriha nyumba guku namnya guku ni guku Leah ni arihaga Kako ni aketa. Tigo wake. Uko pala. Ogo ni oi. Uga ni kwa gorofeno. Gorofeno ti Leah mwana itu. Ite siake hata. Siake. Tupini namba ya Leah. Namba ya Leah ni 0727 819090. Nio tupinite. Ona hatire na namba ingi njikirite hau namba ya Leah ni 07 27 81 90. Guku twagurugagirwo nginya gacai ai tutikunywa gacai riu ndo haitha Muraya irio ni tirio ndetia gacai ni yabu aigwe mwega ndo Itwa Muraya sai gacai nari sai ndi mucindo kugaga ki ngaguro mucio kugaga ki Yuko mruga sai tete. Kurugirwa ni nyabu. Aigwe mwega. Nyabu ni mwega. Hey mudwa. Itwa Muraya. Yidi mundu wa bata. Wina nyina Muraya. Ebu asalimie na Kiswahili tena. Ati? Ebu utamalie Githweri hanini. Atiriri. Habari. Musuri, no ade musaka kinyo view. Tarole we smart. Kai, mama na idofi. Di mweru ndione kana. Na matawa. De mweru. Iya koneka. Igera gino ka uitore. Tarora gukure we smart. Muno cie ni makeup we hakite. Ni mama na maguko. Ni hakite kido. De. Auta mako ale misi. One ale misi. Maria ne uwe hagaga. Wow. Namba ya Leah ni 0727819090. No to munyitirire na kiria mundu ena kiona kono magana meri. Taru twi ha tungiruta mundu meri tunyitirire Leah witu. Ona turute matano ndiramenya andu mena maundu maritu. No ni njui oria Ngai witu agukuhotithia hwaini wa umuthi tumunyitirire na Ngai witu ni akumurathima. Amen. Thank you muno Ifon Nyaga, mundu gwetwo Agnes N Irungu, mundu gwetwo Lucy N Ruse Mware Wanganga, Kenyoro Msafiri, eni
Ndwete nginya kinywa wa iratu. Kinywa iratu. Wĩ mwega. Okay, ũingĩrie kĩndũ haha. Ndike magana 5. Ĩni. Ti 5. Magana Atari ya chips tamuria. Yo utahika ido Muraya. Nĩkĩ gĩtũmaga wa kũrĩa chips? Ndahika mũno ido Muraya. Tikurega na ũru. Tikura na ũru. No ndwendete chips. Ndiguanaga nacio. Nĩkĩ warĩire cigĩ gwĩka? Ndateithio nĩ ahindi. Aterege na ũru. Acerugĩtwo ũru nĩ ahindi. Igwe utahika. Tũtiguanaga nacio. Ndiguanaga na chips. Nĩkĩ wendete kũrĩa rĩu we na ngoro yaku? Ndinyi ndago mũgate gũkwarĩa. Kanyua cai. Akarĩa itumbĩ. Wendaga itumbĩ? Na soda. Na soda. Rĩrĩa ndarĩ mũciĩ ido Muraya rĩ. Ndanyua rĩrĩ. Ndanyua kĩrĩa soda. Ndĩ mũciĩ gwitũ. Toguo nyorokete ta kĩ? Rĩu rĩ. Ndĩ mũciĩ. No na harĩa ndutire tĩri-inĩ. Ĩni. Maĩ ma Nairobi nĩ magũthaka. Mathakarangia mũndũ. Wathiaga rũĩ thaa cigana? Ndathiaga ũtukũ. Thaa ĩmwe. Thaa ĩmwe kinya rĩ. Twacemania nawe. Ũkanjokia rũĩ ma. Na mũtũngi kwanja. Mũtũngi wa mũico. Maĩ maigana. Wanjokagia rũĩ na mũtũngi. Ũgakũrana kwanyu kwa inanjũra. Andũ marauga atĩ rumwe rwa Samida. Ati. Rĩrĩa warĩ mũnini ũgĩthoma nĩwahendereirio nĩ gathiaka gũnjĩni aumbwo maitho mĩaka mĩnini mũthĩ witũ rĩrĩa warĩ mũnini ũgĩthoma nĩwahendereirio nĩ gathiaka kujeni gaumbwo maitho mĩaka mĩnini rĩu amenya nĩwe warathimĩirwo. Taina rĩngĩ. Rĩrĩa warĩ mũnini ũgĩthoma nĩwahendereirio nĩ gathiaka kusidi aumbwo maitho mĩaka mĩnini. Nĩtũthiĩ tũgake mũciĩ witũ makwĩrĩire ndĩ mũhĩnju amenye nĩwe ndarathimĩirwo. Nĩtũcokera tũthiĩ tũgake. Nĩtũthiĩ tũgake mũciĩ witũ acio makwĩrĩire ndĩ mũhĩnju amenye nĩwe ndarathimĩirwo. Rĩrĩa warĩ mũnini ũgĩthoma nĩwahendereirio nĩ gathiaka ũhandaga mĩeni. Nĩtũthiĩ tũgake mũciĩ witũ acio makwĩrĩire ndĩ mũhĩnju amenye nĩwe ndarathimĩirwo. Ngendete ngĩkuoca ndĩ rũgongo ngakena ndĩnakĩanda ngakena ngĩkuoca ndĩ irathĩro ngakena ngĩkuoca ndĩ ithũĩro ngenete ngĩkuoca ndĩ rũgongo ngakena ndĩnakĩanda ngakena ngĩkuoca ndĩ rũgongo ngakena ndĩnakĩanda. Ũyũ Esther watũma 1,000. Ũyũ ũgũkũruta ĩni rĩrĩa wanyonirie kuoya ngoja Ngai akũrathime Esther. Kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ. Rĩu ndĩrenda tũine rĩu tũrathiĩ tũrĩkĩtie. Wageithio nĩ Kambũri Danieli. Kambũri mũkũri nĩ ũrĩa ũhũraga andũ marĩ gũthaka na andũ etagwo Kambũri Danieli. Augaga akoragwo na nyamũ ĩtagwo nĩkĩo kĩigaga. Rora harĩa mwĩre augaga nĩkĩo kĩigaga. Uga nĩkĩo kĩigaga. Etagwo Kambũri Danieli. Mwĩre ũtũmĩre kĩndũ. Kambũri Danieli. Tũmangiri. 1,500. Ũkwendaga kũina rũrũ rwa Njerũ Thĩga ituguo rĩrĩa wanyonirie kũhoya. Nona Martha Kĩmani nake rĩ nĩ atũma 1,000. Ũyũ Martha Kĩmani nĩ arathimwo. Tuge 1 2 go. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndagenire gũkũmenya kũrĩ Ngai ũigua kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ ĩrĩ ũgũtuthĩria ndu nĩndagenire. Nawe rĩ
Ngete izambura mukurathi mwoni roe. Kuga murohe oge nigetha maroho manyu maikarage meiguĩte. Hitho ya Ngai ĩrĩho motungata maya magacĩre baraya thĩ kinye mũthia atheru tũkahurũke. Rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩnene rĩa gwĩtwo ciana cia Ngai. Mũndũ ũtarĩ na mũteithia ndahiũhaga gũkũrana. Tondũ mũndũ No atũrĩkie. Leah. Leah. Andũ aya makũnyitĩrĩra. Nigetha maro manyu. W1Jiko AUS. Onake nĩ andũmĩra 1,000. sawa. Ndũgĩra thimũ. Thimũ. Nĩ Ngai no tũrio. Twenda rĩrĩ gacai gagĩũkaga. Kende mahe namba yaku hĩndĩ ĩngĩ. No. Ya 0727819090. Tingiuma haha tũnyite. Tamaka ũrĩa Ngai ĩrĩ mwega. Leah yuma na kĩndũ ĩno. Muraya. Yuma na 300. Tetekia Ngai ũrĩa arĩ mwega. Tarora Wairimu. Rora Wairimu. Wairimu. Tarora. Thimũ ya Leah rĩ na yuma na 300 rĩ. Thaa ici ĩna 99,000. Ngai nĩ mwega. Na 205. Ona ĩtũngĩgũkinyĩria 150. Ngai. Ile Ngai twakorwo ĩkĩte wega. Muraya. Arata akwa twĩna 100,000 thaa ici. Korwo tuona andũ 50 tũnyitĩrĩre Leah na 5 kana 2 tũmũhingĩrie 150. Muraya. Nake Wairimu one 50. Ngai Muraya. Nigetha Wairimu reke ngĩkwĩre. Nganengera mũgunyi ngari. Ndakorwo ndikoneka. Nĩkĩ? Ndĩgũthikĩrĩrie. Ndũĩ no ngorwo ndĩ wĩra. Kohanga. Nĩ na twana tũingĩ. Ngai ũyũ Muraya nau. Nĩ ndĩratwana ndĩna Muraya. Na kangĩ getagwo Victor. Fiki. Na kangĩ getagwo Esther. Esi. Anyita? Ndanyita. Na tũngĩ tũingĩ. Ngai. Kaĩ tũingĩte ithuĩ Muraya. Rĩu ngũgĩka atĩa githĩ ti kũrathimwo. Kau getagwo Fiki gaki. Ona kono kanini. Kefo kana. Kau nako ge class hena ge class 2, hena ge class 4 na kangĩ gatathiĩte thukuru. Sawa. Getagwo Esther. Atende ithuĩ Muraya. Alafu nawe kũhũnga. Na no nĩ twĩra inyuĩ. Ndagũbautia. Heri bone ndamwathani ndagũthaitha mũno. Ndahingũra hau rĩ ndĩrenda tũkinye 150 Leah. Wanyita? Tarehe nyoneka nĩ maratũma. Ũkĩrĩa mũndũ ena kĩo. Nĩ ndĩ twĩna 100,000 tũnyitĩrĩre Leah witũ. Twĩrĩ mwene ngoragwo rĩu rĩ andũ manarigwo nĩkĩ itaroneka Wairimu mũthenya ũcio waku wa kũinũka. No rĩmwe nĩ ngoragwo ndĩ busy nĩ ũndũ wa wĩra. Anyita? Twakorwo tũmũcemania kĩjũki. Tũgĩtanya kũnyitĩkĩra mithi. Twakorwo tũmũcemania. Ni. Twakorwo tũkũmũcemania. Ndarĩ na gũkũ rĩrĩ. Ndarĩ na gũkũ Mombatha. Sawa. Ndũgathiĩ wathi na ipata. Aca ndarĩ Mombatha. Nĩ ndutaga wĩra Wairimu. Nĩgetha rĩrĩ. Ndigakĩhũte. Sawa. Na itikahũte nĩguo ndĩna ciana kĩ? Kwenda. Nĩguo ikorothe. Mangai ti Ngai. 0727819090. Tũtigĩtie 48 tũhingie 150. Please tumenye ũtukũ wa ũmũthĩ. Na bebe. Cia bataraitha ci haha. Sawa nĩ twĩna maũndũ merĩ ndĩrenda tũnyitĩrĩre mũrwaru ũgwĩtwo Leah. Nĩguo ithe tũramenya hena mũrwaru tũnyitĩrĩre Leah na tũkũnyitĩrĩre. Haha Leah rĩ nĩ akũruta gĩcunjĩ akũhe. Gacunjĩ kanini ithe twĩtĩrĩre ithe ti best. Nake Leah ahote gũkĩrũgamia. Aca tweteire cai. Hena mũtumia wĩtagwo rĩrĩ Sarah Njoroge mwĩrĩ akũhe kĩndũ. Sarah Njoroge. Akoragwo na kambuni ĩtagwo rĩrĩ Brimix. Uga Brimix. Eni mwĩrĩ akũhe kĩndũ ona. Tata ngiri 5. Akũhe ngiri 5. Mwĩrĩ akũhe kĩndũ. Ũrathimwo nĩ Ngai. Ndikinyĩtie ciana 9 no ndĩrathiĩ. Rĩu nĩ ndĩ twakinyia 107. Koguo twatigia 43. Mangai arata kwa mũgĩteithia. Oi mai. Serious? Wendagia kĩ na hau hanyu? Sukari kilo 4. Oye.
no Ndugu kwendete. Ni mani nduka gukuigira Wairimu. Wairimu ni ndiri kindu itangikuhena ni ui. Ni uri unyendete ithu Muraya. Aiwe mwega. Agitio. Niguo. Ndigitio. Oini. Ndikia ukunyitirira Wairimu gitu. Ithu ni gwendete. Ndigitio. Nawe wigitio wega ini. Nake Ngai agiguteithia akiuma tiri-ini. Ndigitio ithu Muraya. Nginya ngarira nyiruke. Kabariri, mai mama na jofi mathaka muno ithu Muraya. Riu ni twakinyia 112. Mere mareke tukinyie 150. Mere tuhei. Kinye heido taiwa 150. 150 tu. 150. Girigana Wega tunyitirire u Leah witu. Leah witu. Ule mundu mwega. Oguo Leah agie kindu na Wairimu agie na ki na kindu. Nigetha riu no menye hindi iyo ri tondu watha cia Ngai ri. Nito turathii wega. Hari mundu ugane atuma 200 maite 80. Ngai aromurathima muno. Okire mundu enakio. Risigucu. Matuma. Arua. Adora no maratuma ndukimere tamari. Ado menyo muri mutume. Ini. Ei uri murathimo muno. Uwa mami ali haha arahaje baho. Shiriki 20. Ahide magana matatu. Ahide gana. Redia ahide tigana. Redia. Ruthu wa mamu aramuhire matatu. Igana yake tau. Ruthu wa mamu nake. Kaya ndo kumali haha. Ruthu wa mamu nake. Karangu. Nyoto mija hizi 500 Kim Tours. Thank you muno Kim. Kim Tours auga agukuhe 500 na Wairimu 500. Ndugia rathimo. Rathimo hii nikanya mogota mkuhodo ma. 0790 0727 81 9090 0727 81 9090. Twenda tukinyirie Leah ciringi 150. At least yo nake agena kaundu angi kaitu ko Leah. Ya tada zibitali, ya zibitali. Ndio ngo mandika. Ndo meja mwisho. Igua no gire. Ai gito madai dano. Akemota bibi uria hau ndia te jwa Muraya. Ndia te tu. Acha utigu haugaga. Haugaga nani muthabibu uria wa. Nani muthabibu uria wa ma. Nake awa. Niwe murimiri. Na niwe murimiri. Ndugithi na mbere. Nake awa niwe murimiri. Ni wangi. Ukanali. Nere medete wendo. Nukenya aria makenagia Ngai. Na kemakenia Jesu. Na murithi wakwa mwega. Na aria magakenia Jehova. Makagaya uhoro mwega. Na makenia Jesu. Ukanali. Aria makenagia Jesu. Aria makenagia riri. Ngai. Kidogo tu. Hena mundu rauga ati tigai gutwetia mbeca kingi yuga ni aguseta biru yothe. Uthi ukaiguira uru ona ko. Ndu kasikia vibaya na uko. Tondu ithuĩ turamenya uguo na ithuĩ nĩ twanĩrĩra haha na Pastor Ben anĩrĩra haha my friend. Ithuĩ tũtirĩ na thĩna nawe. Ithuĩ turanyitĩrĩra cukuru nĩ twarĩha na yarĩhwo nĩ Pastor Ben wika. No mũtumia ũyũ waunĩkire kũgũrũ gwitũ Leah no nginya tũmũnyitĩrĩre. Arabu my friend rĩ ndũngĩũka gwĩtwathĩra gũkũ ũrĩa tũgwĩka. Ũthiĩ ũiguire ũruo na ko. Ũraigua? Ona harĩa kĩa ndokĩrĩha school fees ona ko. Ndũngĩthũkia ngoro na rĩu tondũ watha cia Ngai. Kana harĩ mũndũ ũranyandĩkĩire atĩ mwana ũcio ndwambe mũthambie coke tũrehere video ciake matiramenya kũrĩa Wairimu aumĩte. Oi mai. Ndũmĩte kabica ka before. Aca ndũkanatindanĩre. Ete bo mũthambie ndaki. Arakwĩta wambe mũthambie. Ndũmbe mũthambie coke tũrehere. Ndĩramenya nĩ ũkoragwo na mbara. Yathina gũkũ ũkoragwo na mbara. Rĩu ũcio nĩ mũndũ wokĩra nĩ kũrota kũrotaga. Okĩra na kĩũru. Okĩra ũmenye atigĩrĩire Pastor Ben akĩrĩha kĩrĩa school fees. Rĩu ararigwo atĩrĩrĩ nĩ mbeca ciake nyingĩ mũrendia. Na twĩna 121 my friend. Rĩu coka toro ũkinye ũkĩre ciakinya 150. Tũnyitĩrĩre mũrwaru ithuĩ tũinũke. Kende kasikia vibaya na uko. Enda kasikia vibaya na uko. Agĩtwatha atĩ tumĩra ibu. Imagine na tũrahũthĩra bando citũ. Na nĩakathimo yake. Nawe nĩ ũkĩrĩ bunjo. Ngaya 0727819090. Thank you muno. Thank you muno Veristas. Gakuru. Yuga kiugaga atĩrĩrĩ. Atĩ ndarĩ korokoro na mũtiokire kũndora.
ona taru no wageithio na mutumia wa riri wa Mrs etagwo Mrs Dr Bishop JJ Gitahi Warenda geithika muno Phyllis tumwitaga senator mam ne odi mutenguraga anjira ngugeithie muno na ni agwikiria ngiri imwe no geithie Bishop JJ Gitahi muno uranjira muratwirorera mwi nake Ngai aro murathima muno oguo Ngai akurathime muno senator ni tukwendete muno Wairimu ni hindi twina ngiri 124 tutigetie 26 twakinyia 150 tumenyane twatiga Leah handu hega nya monu riu ne kona ndira gukorwo sawa ni akoko sawa ni getha athonde ngaria kwire ha ndika gari thondekwo ya buru na Leah bitu Thengio itho a Muraya na ugatũrio muno itho a Muraya ukorwo na mbeca nyingĩ ũkona cia kũhe amen ni ndikuheaga mbeca hĩndĩ ciothe andaina rũmbe rwaku ũkahe ngiri of course ndikuheaga ndainĩte rwakwĩte ndokĩte kesa ni anga ndakũima mbeca ndoimanaga ndĩnda nyara ũguo mũgeni nyanda mũgeni ahete magana mana ni nguheaga mbeca ahete kũhingũra ningĩ ahete magana 6 tutigetie ngiri 24 tutige ni twahere ya ngiri 150 ngetha ho ni kũgũrũ nake ri no menye hindi yo ri mbeca thukuru ri ithe kenge indariha nĩarĩrĩhirwo ithe onake Leah witu ndagukorwo sawa nĩ mũhunjia rĩu mũndũ no okire acoke atwire ati turenge live na ti yake Ngai nĩ mũtungatĩri Ngai nĩ mũtungatĩri mwega wa Ngai etigwo ahunjagia kũrĩa rĩrĩ AIPCA kifia ikipia tira ikipia kifia ya nĩkũ kifia nĩ kũrĩa Gĩthũngũri Gĩthũngũri igacai nĩ gwaka nĩgetha tũnyuĩte nĩguo ndĩrariganĩrwo rĩu tũginya kwa nyina Muraya tũginya kwa nyina Muraya nĩ ũguo ingĩendaga wacera ndĩrĩra nyonie gwaku oi maĩ njikaraga kũraihu koguo rĩ no nĩ ngauga gwaku nĩ haha niĩ ndikaraga hakuhĩ aca koguo tũgũthianga no rĩu nguonaga karita karĩa kahana ta ka Leah no rĩu tondũ twĩna ngari rĩ ingĩkerera gwaku thikũ igĩrĩ ona hatirĩ na thĩna niĩ ndĩrĩa niĩ ona ũgenda ũikara thikũ igĩrĩ ngũndarĩa rehe nguo aca ithe ndũgũndugire nĩ tũrathiĩ nguo rĩ nguo nĩ ibangagwo nĩ twakinyia ngiri 100 rĩrĩ Wairimu nĩ twakinyia ngiri 130 nduge marathimwo hoi-inĩ Ngai rĩu twatigia ngiri 100 ĩrĩ twatigia 20000 20,000 uga 20,000 30,000 20,000 yeah 20,000 wonderful nada ruetagwo get what wonderful ni ithe tiguo manjitaga Mr Wonderful mwendete itha Muraya ndũrĩ mũhunjia ni menyendete Kristo ni nĩũndũ wa ndabe wa maka ndore kwa kanda wa nyina marire aigua nyina marire Ende ndakuona Karangu tell Leah we give Wairimu and Leah daughters dresses this week hena mundu erutira kuhe Wairimu na kairitu gaka gaku gagwetwo Julia nguo wiki ino Ngai amarathime ndinamenyeta gwatia itha Muraya ndiakũĩ ũgakuhunjia kwa nyina marira ithe ti Ngai ndiakũĩ hĩndĩ ĩyo waka ndio ũkiuma thengio ciro azima rĩu tondũ rĩu niĩ mũndũ arĩkuga arenda gũthiĩ gwakwa na Ngai natũrathimĩte na kũndũ kwariĩ nĩ to ũkĩmũtwara athiĩ akahurũka kũu akarĩa akanyua itha Muraya ũkwenda rĩrĩ ũrĩkũrĩha ng'ombe rĩu nĩ wageithio nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Terry Simon nĩ mũkũrinũ aca akoragwo kũrĩa USA Simon Terry Simon ndenda wĩre warĩrie mũndũ wĩtagwo rĩrĩ Jane Kasupu mwĩre akũhe kĩndũ tahe magana mana mwĩre akũhe magana mana ndenda wĩrĩrie mũndũ ũngĩ nake ũthondekagĩra Leah poster wĩtagwo Ann Mũturi ũcio nĩ wacubukia kwanyu andũ acubukia ndi wa Miroreni andũ Garuya Junior Sarafina Salim nĩwe nethire America Sarafina haha kare mũgeithie America nĩ mwega America Sarafina Salim America wĩ mwega atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ tũtomati zikima manana yani tũtũrathiĩ wega itha Muraya twanjirĩtie kĩrĩa wageithio nĩ Anita Alex tũma matano wow Anita Alex atumeke ndete tuneka twakinya 150 Leah itha Muraya no ũrahũra thimũ thaa ici
Muraya batige kuhura. Ya Muraya. Eh. Tajide tumabia aidha wasera tumane tajide dima. Ria kioro. By the way ni nguka na ni ngakuinukia. Atirire uyu Sarafina Salim. Ni ukwenda kwa lina Sarafina? Sarafina? Ni mwega. Sasa, tire ya Karangu. Wewe na wewe. Kana ko ni. See you alive. Niko fit kabisa. Wageithio no Wairimu wa kuria kwa nyumero reni. Twi live. Uko geithie le Sarafina. Babina. Uhoro waku. No mwega. Kaitha wa Muraya okire. Ni mwega. No ugata riri. Nale nyino kiai. Ndwage kena muno ni okire ma. Niguo wega. Auga atiriri. Ni mwega itha Muraya. Nyoka TV ni nyinite rwimbo rwake. Aine oero le kora itha wa Muraya. Yenete gikuwa tathiruwa goga kena gikuwa sabina kienda. Sarafina. Kwero atia. Nyendire na oru wewe sawa? Nyende sawa pio. Ndigukira kurora wacera wa kuria kwanyu. Weka wega muno. Ndiga kumunyitirira. Riu ndirenda guthie kurikia tukurikagia riu kairitu gaka kauga no nginya gakugeithie. No giikirie wacera kindu. Wacera mwira nyandike 5,000 ni ngumuikiria. 5,000 Ngai akurathime muno Sarafina. Ngai akurathime muno ni twakena muno. Amen. No kire mafans maku uri o sawa. Maraguthikiriria na ingi muno ha. Kabura na keha. Itha Muraya. Abotige ore. Na ndimera guku US no heho. Kwina heho? Kwina heho muno guku plus no. Pole. No ndiratindiko wega na ndimatiganeirie ni kumarekereria kindu very soon na mundu wothe utanaruta kindu ni ikirie tu wacera kindu tondu mutumia ucio ni andu mundu wothe ni mwirutiri neguo ni hari akoretwo ndi na mutino wothe ndukiri njamba neguo agerie guikia na mundu utari kindu tha ici tigwo na namba o haria ekuona kindu aithie ni akumuikiria kindu ni thank you muno Sarafina na Ngai witu arokurathima muno. Thengio no ni tondu wa kwamukira thimu citu. Tukwendete muno mwana witu. Thengio muno. Ona hena mundu wanyongerera 5,000 uguo tugucikia cia 10. Wow, wakuongerera riu ni cia kinya 10. Una cia kinya 10. Anga ni uguika ikara haha nyona kana ni ukiongererwo ni ungi 3 nigetha tukiihuria 150. Atia kuigua. Ni marauga makomizete ta hiti. Nejwe kaundu atigite guku Kenya tugaga turamiss mundu ta bomb. Ndatigite ka bomb ru ni ka hiti. Riu ni hiti. Okuru menye gukuingira mundu ndamu Mr. Hiti mangiuga ni ndamaruma. By the way, ona wagaithio ni kamuzai karata gakwa getagwo Keni Ngufia. Ndageithika muno. Negathuri support ga Arsenal. Mwirinde tuli amani. Andu amani yu. Ndiraikirira ni ndingikara ndu riu Arsenal ri. Arsenal ni athuri acio a Ngufia. Pastor Ben, man yu ithu ni ithu andu atimu nene. Ithu no nginya na atongoria. Eni. Riu ni ndajia kuona hena mundu etwo Simon ni ndajia kumona andu ni manjikiririe kindu ndina 10,000 wina 10 ni manjikiririe matiotira makithia ni maramisi ta mere maguikiririe nigetha at least Disham nizajira we miss you ugekajira we love you ta hiti 6 kaguka jikiriria ikindu jikiriria ikindu mere maguikiririe mwana witu at least cikehinge riri cikehinge twendi andu America umere maguikiririe andu America tha ici ni njui me kanitha no ni njui no mekumira rĩu na ĩtwaye gutigwo no igutigwo haha ni
nĩ ngũmatag twarĩkia. Thengiũ mũno. Na nĩ ndakena mũno na ũngeithanĩrie kũu arĩa othe matũĩ. Mere nĩ tũmendete mũno. Aretwo honorable Kago CD arauga Sarafina mimi nishatuma. Ameshatuma. Ĩni. Nĩ maratũma, reke ndĩmahe namba hĩndĩ ĩngĩ ũgĩthiaga na mbere. Mere nĩ 0727819090. Wonderful. 0727819090. No ke tũnyitĩrĩre karĩa gaitũ tũgũtiga ũyũ nĩ okĩra. Ayo othe maranjĩra nĩ mamicĩte nĩ manjĩkĩrĩte ona igana. Ĩni. Matikagũithia tata wa Amerika nĩ ũru mũno. Raya matingĩ kũgũithia na ndĩrakwĩra nawe magĩkwendete. Mũno ndĩrona wendo ũyũ wothe Ngai amarathime na matie kũnjĩra ndĩrarire andũ aya matie kũnyandĩkĩra te Sarafina rudi nĩ mareke thũkũmĩre ciana. Ta thũkũma biũ mwana witũ no gĩ indo. Matie ũkĩra makĩnjĩra njoke nĩ manjĩre Ngai andathimĩre gũkũ ndĩrokire. Onjona gũkũ koja gũkũ marakwĩra ũcoke. Anjĩra njoke na macoke matinde makĩnjĩra tũikĩrie kĩndũ handũ mareke njikare no kũgetha ndĩmaikagĩrie kana ndĩmagucie. Na ithuĩ nĩ kanya tũraga. Ngai nĩ egũtema njĩra. Nĩ mwĩhokeku. Njikĩriai kĩndũ Wairimu. Kabura kana iho. Kaya gatene. Akuri nĩ ũkũrehera gaburana Wairimu. Ngai ya mũrathime. Kaya ka haiti nyende tete to. Wetereire kaburana. Na ndĩraire burana ĩrĩa wanjĩrĩire. Gaburana ka hoiti. Gaburana nĩ ngũkũneanĩra Wairimu. Ũkanengera ũũ. Ũcio. We nĩ ngũtũma na ndũkamake ũkorwo hau nyo. Wende hakwo kendia tu. Nduga tu kwaria. Ate itwa Muraya. Imwe yahora. Itwa Muraya. Ate tete. Nyabu. Ndekũgũra thimũ nĩ Nyabu. Igwe mwega itwa Muraya. Thimũ ya Leah nĩ yahora. Ndekĩre moki harĩa. Igwe itwa Muraya mwega. Rĩu rĩ tondũ Sarafina nĩ akorwo auga nĩ agũtũma 10,000 rĩ. Githĩ maũndũ tũmatiakĩagĩra. Na nĩguo wega nĩ maũndũ mega. Rĩrĩa tũnyuaga cai rĩu tũcomoke. Atĩrĩrĩ itwa Muraya. Kanda waku nĩ ndarama. Nĩ ndarama. Ingĩ. Ndũkĩhe mwe ndarama. Ya gũthiĩ nayo? Nĩ ngũkũhe. Indo iria ciothe ũrenda ũnjĩre. Rĩu rĩ tũgũre mĩtu 6 ya ngano. Mĩtu 7 na sukari kĩnyũ 8 na thabuni. Sawa. Wairimu ngĩgĩra ũgatukania ũrĩa ũhotaga gũcokia ciringi 10 ũngĩruta 2 rĩ. Ciringi 5 ũngĩruta 5 gũtigarwo na kĩ? Na gĩbaũ. Nete cigana? Gĩbaũ atĩrĩ ithuĩ. Ũngĩmahe ciothe. Kana ndikũrage mũtu wa kũruga gabũrũ. Kũruga gabũrũ. Ũkanyuga cũrũ ũkamenderia. Wairimu reke tũnyue gacai tũinũke. Inyate ndagũthaitha Ngai ũtũhe. Korojororo ta nyama. Nĩguo ciugo ciaku theru. Ũragĩboeka. Itwa Muraya kĩndikũithie nĩ mwega. Mũno. Ndĩrona mũmicĩte ũrabũra ũranjĩra thimũ itwa Muraya. Ithu ti wĩra ngoragwo na mũingĩ Wairimu. Wairimu reke ngwĩre ndekire atĩrĩrĩ. Wairimu ĩ reke ngwĩre maũndũ marĩa Ngai Njĩra maũndũ. Ngai aheire kambuni nyingĩ cia kũgathĩrĩria. Nĩngwĩra Ngai akwĩre hana. Ndutaga mawĩra. Nanyita? Niĩ ndutaga mawĩra kĩ? Maingĩ. Rĩu mawĩra-inĩ macio rĩ. Ndanyita. Maingĩ mamo mahũthagĩra thimũ. No. Mũrata wa Leah. Ũkĩhotera Leah? Nĩ njĩra. Wanyita rĩu? Ndanyita. Rĩu mawĩra macio rĩ. Rĩmwe rĩ nĩ njaga kuoneka nĩ ũndũ wa na thimũ gũkorwo ndĩ busy. Nĩguo. Itwa Muraya no kanyama mami nwanyita itwa Muraya. Nwanyita. Aragirwo nĩ ndutu. Ndio ndutu citiathirire rĩu. Nĩ wahoragĩ cicio ngĩ mwanake ũcio. Ũcio kanyama mami ũcio. Arakua nĩ ndutu. Nĩ citamũragire. Ndakũrĩa itũra ũrĩa nyonere kwenda kũrorwo. Harĩ to nginya gũkũ itwa Muraya. Gũkũ. Nginya maru. Nginya ngingo. Takoya kĩnda kũrĩa mũndũ ndawa kĩrega. Kĩnda kũrĩa mũndũ ndawa kĩrega. Nĩ ndiaregire githĩ wanjĩrire rĩngĩ. Kĩnda kũrĩa hĩndĩ atĩrĩ. Ndokĩte gata gwaku.
Oh, no wajiraga. Idire ya dawa jiri ni okana dawa. Tinyajira. Aya, ni sukari wekera? Ndi wa sukari. Nyaboke pia. Nagira. Onolko. Ujaka. Katunyuga cai. Tondu riri tunginyua cai tuhite irio. Manya haho ngĩndindĩka nĩ ndahĩa. Yatindĩka mũndũ. Mũndũ kĩnyũkia arageria ndũkĩ. Mũrĩega gatakwa nginya Leah na nginya kĩroka mũigaine ndutire kĩri-inĩ agĩtũma mbeca Samido na ũngĩ. Andũ aingĩ mũno matumire. Turenda thimũ ya Leah ĩgĩagĩe na rĩrĩ. Mere makumatara thimũ mũno nĩ magũteithĩtie. Nĩ makũragĩra TikTok. Nwega TikTok. No nini atumire. Nĩ agũtũmĩra njĩra nĩ agũtũmĩra. Nwega na ndũmatĩta nĩ nduka. Na Gikeno ni. Akio ndahũrire mbere-inĩ. Nĩ magũtũmĩra. Tugare nĩ monaga TikTok. Nĩ metikire manyue tunyue. Na Leah no umere page yaku ya channel yaku ya YouTube ĩrĩa ĩtagwo. Andũ arĩa matanjũĩ kũrĩ moka thaa ici njĩtagwo Leah Kim Facebook njĩtagwo Leah Kim Nyaboke. Nyaboke official page. Nyaboke. Na YouTube naguo njĩtagwo Nyaboke. TikTok ndĩtagwo Nyaboke Inoro TV. Tondũ ngoragwo ngĩthaka Central Cinema cia kũrĩa Kanyanya Production. Mashabiki bakwa maingĩ mũno meroragĩra Kanyanya Production. Mimi ndio Nyaboke. Mimi nĩ njaragia gĩthĩ. Ndĩ kapenda kũrĩka sija kũkũrĩa kĩnjerũ. Ngoragwo ndĩ ngoragwo ndĩ Mũgĩkũyũ tondũ kũrĩ andũ marigagwo kana Nyaboke nĩ Mũgĩkũyũ na akitaga kũrĩa production ya Kanyanya Production citũ cia YouTube. Na YouTube yakwa nayo channel yakwa kwĩna nyĩmbo ciakwa ndĩĩtaga Leah Kim Nyaboke. Nyinaga rwĩmbo rugaga nĩ ndoko rĩngĩ niĩ ngwĩre atuma ndũgũ na Ngai mwĩre we ndũkerira atuma ndũgũ mwathani akũrathime rĩrĩa ndarĩ na mathĩna na mĩnyamaro ndatumire ndũgũ nake ngĩhumbwo rĩrĩ ũngĩ mwerũ rĩrĩa ndarĩ na mathĩna na mĩnyamaro ndatumire ndũgũ nake ngĩhumbwo rĩrĩ ũngĩ mwerũ tuma ndũgũ mwathani akũrathime. Icio nĩcio nyĩmbo ciakwa ciĩ kũrĩa YouTube. Mũthiĩ mũsubscribe kũu na mũshare na mũndũmĩre comment. Mwathiĩ kũrĩa TikTok nĩ mũkũngora twĩna Wairimu tũkoragwo tũkeneire kũu biũ. Kairĩtu gaka nĩ mũigua kũrĩa tumĩte nako nĩ gagwitũ gĩcagi kũu neighbor karĩtwo nĩ Ndutu tũgĩta Karangu agĩta andũ a wendi mwega. Wairimu magĩakĩrwo Ndutu cigĩthira. Wairimu mũtingĩendire kũmuona ndangĩendekire nĩ ũrĩa ahanaga no nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai nĩ muona ũrĩa ge gathaka kahana ũguo. Getagwo Julia Wanjiru. Okay, Julia Wairimu na ũyũ nake etagwo Julia Wanjiru. She's my daughter. Ndĩ nyina wa kana kamwe tu gakoragwo na disability. Rĩu tuothe tikaraga na tu ũguo tondũ nĩ twega na nĩ twendete. Tondũ gaka nĩ gagwitũ nĩ twakendanĩte nginya rĩrĩa karĩtwo nĩ Ndutu na thaa ici tũkĩrĩ o hamwe tũmenyanĩte mĩaka igana. Ta merĩ tũraine na mĩaka igana. Twathire na fera mĩaka 20. Rĩrĩa wekĩte atĩa? Rĩrĩa ndarĩtwo nĩ Ndutu. Arabu tũgĩka atĩa? Mũgĩkĩnja kĩa nyũmba. Nĩ thĩna ũgĩthira Ngai agĩũka. No wathakarire rĩu. Yes, so Ngai amũrathime mũno nĩ accident ndonire ngiunĩka kũgũrũ mweri wa 8. Ngĩcemania na kĩrori tũkĩringana nakĩo ndĩ na gakari gakwa. Gakari karĩa ndakuaga nako Uber ngethũkũmĩra nako gagĩthira ngĩtuĩka wa gũikara nyũmba. Ngĩkĩrwo cuma. Rĩu ngĩtũrĩte o haha nyũmba nĩ mĩeri 5 na tũirĩtu tũtũ. Na gaka nĩ gakĩgĩrwo nĩ gũcoka cukuru nĩ gagwĩcoka rũciũ rĩu Ngai nĩ agĩũka na gaka nako tũgũikaranga nako gagĩthiĩ gũcerera Karangu wa Muraya goke kanjikarie hanini gacoke kainũke kwao. Ya tuikaraga twĩ hamwe ũguo na Ngai nĩ atũrathimaga na nĩ atũmenyagĩrĩra. Wow. Wairimu he rwĩmbo rũinagwo atĩrĩ nĩ mũigai wa njoroge. Ndũkananyume irio, ndũkananyume mbeca mũcara wa andũ arĩa tũteithanagia wĩra nĩguo ndikanacambio ngwenda matũre magũtĩte Ngai wakwa nĩ kũmonera irio. Ngai ndatũimaga irio. Ndaima mũndũ irio. Nĩ ndatũheaga irio mũthenya tũkona cia kũrĩa. Gũkena, gũkangoro.
Okay, ni muruthi wa Juda. Kanengo kana ukagoro yako. Oka udathime. Wow. Ndakoma kuiga sayo yothe hanini. Ngani ndore mena twara twina disability nao na ringi mundu ndari na hinya gaka gakwa kena disability muhurire thimu twaranagirie na inyui kamwe encourage na Ngai ni ari turathimaga. Namba yakwa ya thimu ni 0727 kidogo tu Wairimu. Namba yakwa ya thimu ni 0727 819090. Wow. Thank you so much. Aratakwa nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno na yo kana thimũ yaku nĩ yakinyia 5% tũre arĩa twakinyia tondũ mũndũ ũgwĩtwo Sarafina Salim nĩ agũtũmĩra 10,000 na nĩ andũmĩra message haya ya confirm. Ngai witũ ro kũrathima mũno Sarafina. Tũrekeire kũrĩkia ngoro yakwa nĩ kwĩrirĩirie gwĩka ũũ mũno na Leah nĩ ngwendete na nĩ ũĩ kuma mũthenya ũrĩa twathire kũrĩa kwa ani nĩ ngũkaga ngĩhoyaga Ngai ngwĩraga Ngai tondũ Ngai nĩ ũĩ ngoro yakwa na niĩ Leah nĩ ndahingĩra mũndũ matũ akĩnjĩta kĩrute jacket mwana itu ndahingĩra mũndũ matũ akĩnjĩta no niĩ nĩ njũragia Ngai ihinda rĩaku nĩ rĩrĩ kũrĩega na nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho tondũ ihinda rĩake nĩ rĩega rĩaku gũteithĩka riuma ũmũthĩ o nĩkĩo wona andũ mahutio ngoro ciao ũguo Leah nĩ ngwenda gũkwĩra na gũkũ nja nĩ kũritũ andũ matirĩ na indo no tha cia Ngai nĩ nyingĩ mũno tha cia Ngai nĩ nyingĩ mũno tondũ ta rĩu nĩ njũĩ andũ no megũthiĩ na mbere na gũkũnyitĩrĩra ona twarĩkia live ĩno nĩ njũĩ andũ no megũthiĩ na mbere na gũkũhe kĩrĩa ngoro ciao merirĩirie nĩ njũĩ andũ nĩ megũthiĩ na mbere na gũsupport tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ makwendete ngwenda kũbroko mũndũ wĩ haha waria ta kĩhĩĩ mũtangĩngucĩria ga comment kau ndĩmũbroke tondũ ũcio nĩ mũndũ ũtaramenya kũrĩa arĩ no nĩ ngwenda gũkwĩra atikĩrĩ na thĩna we aria ũru no waku no ũrĩgĩkĩa nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno na njuge rĩu nĩ hĩndĩ ciraingĩra rĩu turenda tukinyie 150 Thank you muno Prophet Elon Prince Ngai witũ arokũrathima mũno na agwĩke wega Leah witũ ona Beatrice Salim nĩ ciakinya ciake Sarafina Salim 10,000 naona no wahingia 100 Leah 49 twĩ 149 tũtigĩtie 1,000 tũhingie 150 Ucio rugari Todo wanja shai. Nagi koma njiguaga rugari mũno ithu wa Muraya kama mwana witũ ĩtigũkĩhũna wega rugari ũthiũ rĩ iratu rewaceka hilo kani iratu hidia hilo no no siadi iratu yune Niko na kono ya bia kula pa makore na itokogora wow 0727819090 turathiĩte kũrĩkĩrĩria rĩu na Ngai witũ nĩ akũmũrathima nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho mũno tondũ wĩhokeku wake nĩ mũnene tũgũka haha tũtikũĩ ũrĩa mwathani agwĩka no mwathani nĩ atũma mũndũ hũrire mũno haha no rĩu nĩ agũgĩtĩkĩra no muoere 0727819090 nĩ njũĩ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ twanyitĩrĩra Leah harĩa hothe tũngĩahota na arĩa megũthiĩ na mbere no megũthiĩ na mbere na kũmũsupport na Ngai witũ aromũrathima mũno 0727819090 arĩa moĩ Leah nĩ nginya mbeca ciothe ciakwa Wairimu nĩwe watũmagĩrwo na akĩhokeka tũgĩtigane twaka nyũmba ĩyo na nyũmba ĩyo ĩkĩrĩka oi manu wega ithu wa Muraya ĩtiguo nĩguo kana wa mũithu wa Muraya thank you mwana witũ kanitha waku wĩtagwo atĩa ithu wa Muraya niĩ ndirĩ kanitha thomaga kanitha wa mũhunjia witũ wĩtagwo New Covenant mũgunyi
ngoma kanitha witagwo New Covenant ukoragwo haria Dandora gutari nikuo kuu kwa Reverend Jacob. Kali kukwigeta atiga ni we maitho wa Muraya ma ndigire toro pio aya ugire toro aria ngima no kamurengetia gucagia ndendaga maundu maingi ndendaga maundu tiwerera ndendaga maundu no komagira ndikwenda maundu mbote ndendaga maundu bote ndiwendaga maundu ore wakima no komaga atugurere ya mutu wa ngima itho wa Muraya anaba ndigurere mundu wa papa ategura mutu wa naba siga akugurire mutu wa naba ndigwe naba nendo mutu wa naba wa ngima naba ni kugata mutu wa kida uhajirie ta watu wa gawa naba ha supermarket okuri wa naba naba emo wow Ngai witå ro må rathima må no ona nä Wairimu ingä toro agä thiä å kä gåithagia wow Leah ndera tå rä kie thiåke å hoithie tå rä kie andå aku nä moka nä getha tå rä kie he mwanake waingä ra nyå mba å tukå ona nä agä kä ra inegene wow Ngai witå ro må rathima må no Julia wakena thank you må kå gä ra gacai aca niä ndirenda å ngä ni nä ngå nyua baadaye kire haha ya kunywa yake Wairimu enda gacai kangä abotie kå nyua tå hoe tå rä kie nä ndå kå nyua rä ndaigania sada uthithi wa Muraya ndugamba å ke na haha tå kä rä kie rä kombo ekiro itho må randa gå tiga no ndiga ona ukenyendete ona ngå kå mici må no wandiga å nginya gå thiä na kana nä kwenda tå thiä ithuothe kana kwenda tå thiä ithuothe rä u rä rä ngwenda cokeria andå aya ngatho tå tirihä te na Ngai nä agå kårathima wa mbere nä gå cokeria Ngai ngatho tondå ndona må tino niä ndiakuire na ndaringirwo tuo kå gå rå na Karangu nä ndä ciragia mahoya ma mwana å yå rä na wega å rä a twekire rä kawega kau nä kåhiga tå rakanjaragä rä rie tondå mwana å gå titukaga ataugä te nä ndamå rutire tä ri-inä Karangu Ngai amå rathime atatå rathimithä tie o hä ndä o hä ndä so Ngai wa må rathime må no må no må no na Ngai atå rä agocagwo gå må no goci må cokerere na Karangu wä wa bata må no tondå rä a ndagwä tire ndatå na må rigo wa Wairimu ndigä two ngamå teithie te tondå ndiarä na hinya ndagwä ta harä a wonekeire nä wokire na magä tä kä rä ka må no na Wairimu må tå rä re wake å gä cenjia Ngai akå rathime na akå gä tagä re nä ndamå cokeria ngatho cia mwanya må no macambäki makwa arä a mendete Wairimu Ngai wa må rathime na arä a merutagä ra muthenya wa uru ndukanakie kwanyu muture murathimitwo ni Ngai na mugakorwo hatikaini Ngai wa muora kamutumanira iri twakwa ni gaguthie cukuru na ninjue ni nguhona no nguthie na mbere na gucoka kiriniki ni ndu wa kuguru ngarutwo cuma thutha wa miaka 2 no ni korwo nginyithitie kuguru na Ngai akandeithia ngahota gukorwo ngicokereria mawira-ini makwa na Ngai aturi akigiteire kairitu gaka getagwo Wairimu ni mwakiona wega thakarite Ngai akagitagire muno kumania na thu na mutino wothe kangiona so ndikenete muno ni inyue na muturie wendo ucio andu aria merutagira maturie wendo ucio ni ndi mwirutiri muno na hihi nikio nani muthenya wakwa wakinya Ngai nake oka kundirikana andumira andu a wendi mwega tugiakira Wairimu ri ndieciragia nake ni tugakorwo tuikarite thi muthenya umwe to tuikarite ati nani ngihoya uteithio kuri inyue ndieciragia ni gukiaga mundu agekora so Ngai amurathime muno ni ndakena macambiki makwa mufuate YouTube Leah Nyaboke mu subscribe nyimbo ciakwa cie kou thakaga mithako ya Central Cinema ndimurie ni Nyaboke TikTok ndio kuo nditaga Nyaboke Ngai aro murathima ni ndakena muno muno muturie wendo ucio na muri abata na ndocio mena ciana cina disability nao mahurire thimu tugacia kiugo tukaranagirie tondu guikara na ciana ici ti undu muhuthu u wako kosa ngira kara guku gutingikarika angira karakanaga mwaki na ni hotete guikara nao mari uguo na Wairimu oragio kuria gakima aria gakima huna gutire maundu mangi oragio by the way Wairimu kirikia kuria ngima koragwo akiuria hoine ningi turaria ki nigo Wairimu no tutiagaga cia kuria tigo Ngai ndatuheaga ndukimere marathimo Ngai amurathime mutoru ni Ngai Ngai amu na moko na kona na maundu wega Ngai amurathime thank you amuge ngari no itho mudanyo kire gucera
Wairimu. Thank you. Mungu awabariki. Wairimu, ndukimere Ngai matũrie. Ngai amũtũrie. Ngai amũtũrie nĩ Ngai. Matũrie kĩ? Nĩ Ngai. Matũrie wendo ũcio. Tũtũrie wendo ũcio. To nĩo mokire magĩgũteithia na ũkiuma thĩna-inĩ ndutu cigĩthira. Na rĩu wĩ Nairobi ũrethamba na kĩ? Na maima Nairobi. No no makohanĩtie. Hizo mwana utaka kumai. Utaka kumai. Yo kule arutaga. Ũranjũria ta Wairimu. Kwenda kũmũcokeria ngatho mũno. Na njuge Ngai witũ aromũrathima. Amen. Thabarĩ itũ na Wairimu na Leah yambĩrĩirie 20 kwari 20k? 2020. Rĩrĩa twacemanirie kũrĩa kwa Wairimu Mĩroreni na tũgĩaka nyũmba ici 2023 na tha cia Ngai nĩ citũmĩte kairĩtu gaka ũngĩakonire ndũngĩakendire. Gũtirĩ mũndũ wendaga gũkuhĩrĩria Wairimu tondũ ũrĩa kahanaga. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno tondũ tha ciake nĩ nyingĩ na nĩ atũmĩte kairĩtu gaka gatuĩke rĩu kairĩtu kega. Na ndĩmũcokerie ngatho mũno inyuĩ mũtwendete na inyuĩ mũtũnyitagĩrĩra. Ngai witũ aromũrathima. Tikana makene mũndũ ũmwe ũrĩa ũkaga akaria ũru ũrĩa ũkaga akarumana ũrĩa ũkaga akaria ũrĩa we akwenda. Kĩrĩa ngwenda kũmwĩra nĩ atĩ wa gũkũ ndũrĩhagĩrwo gũkũ o gũkũ. Njuge Ngai wa mwera aromũrathima mũno na amwĩke wega. Inyuothe mwanyitĩrĩra Leah nĩ mwakenia ngoro yakwa mũno. Pastor Ben Ngai arokũrathima mũno. Dama wa Dama Mobile Spares Ngai arokũrathima mũno. Wairimu wa Kĩmani Ngai arokũrathima. Rata akwa othe ya US Terry Simon na arĩa angĩ othe akũrĩa UK na mabũrũri marĩa mangĩ Ngai aromũrathima mũno. Tiga nĩ inyuĩ Wairimu ndangiugaga atĩ nĩ aumire rũkũngũ-inĩ. Nyũmba ĩrĩa twakire kwa Wairimu nginya ũmũthĩ nĩ nyũmba thaka na nĩ nyũmba mahotaga gũikara wega. Ngwenda gũcokeria ngatho mũno na njuge Ngai wa mwera mũrathime tondũ nĩ mwatũmire kairĩtu gaka na family yao maikarage maica mega. Itugo Wairimu. Ngai witũ aromũrathima mũno na amwĩke wega. Niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho nĩ ũguo mwanyitĩrĩra Leah na arĩa mũgũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra. Nyitĩrĩrai mũtumia ũyũ ũrĩa wothe ũngĩhota. Niĩ ndĩramũhoera ũteithio tondũ korwo ndĩ na ũhoti no ndĩmũteithie. Ndanamũteithia harĩa ngũhota na Ngai nĩ ũĩ na nĩkĩo ndĩramwĩra na inyuĩ mũnyitĩrĩre nĩgetha agĩe na ũndũ arĩkaga. Ona rĩu kũgũrũ nĩ kuonjire, kũgũrũ nĩ gwekĩrirwo cuma nĩ karutwo after 2 years. No nĩ gwĩtĩkia Ngai mĩaka ĩyo ĩrĩ kiuga nĩ ikinye nĩ arĩkoragwo na kaũndũ arĩkaga. Ngwenda tũhoe na tũrĩkie na Ngai witũ aromũrathima. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho mũno. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrogocwo mũno nĩ tondũ ũrĩa wĩhokeku waku wĩ mũnene. Mwathani nĩwe uma na ithuĩ. Mwathani rĩrĩa tũkwambagĩrĩria life ĩno na Wairimu na ũkana ka Leah agwĩtwo Julia na Leah we mwene na arĩa othe me nyũmba ĩno Ngai witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho mũno Mwathani. Ndũrĩcira rĩrĩ Ngai witũ nĩwe ũtũheire na watũma Mwathani mwega na mũtugi tũgĩe na ihinda rĩega Ngai witũ rĩa kwaria na andũ aya aku Mwathani. Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho mũno Mwathani. Tũtikũĩ kũrĩa mbeca cikuma Mwathani no nĩ waheana arata magegania ya Pastor Ben Adama arĩa othe maruta Wairimu wa Kĩmani arĩa othe maruta o kĩndũ kĩao Mwathani manyitĩrĩra Wairimu na manyitĩrĩra Leah. Ngai witũ aromarathima mũno. Ũromaramĩria mĩhaka Ngai witũ. Mũirĩtu ũyũ Mwathani ũguo wamũhũthĩrire family yao Ngai witũ ĩgĩcenjerio mũtũrĩre. Ũrocenjia mũtũrĩre wake Mwathani tondũ nĩ mwendete. Ngai witũ tũgĩthiĩ kumagara Ngai witũ ĩtĩkĩra kũmũrathima. Ĩtĩkĩra kũrathima andũ aya othe Mwathani. Kĩrĩa gĩothe maruta Ngai witũ ũrokĩhũra maita 30 Mwathani maita 60 na maita 100 kwa 100 tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ. Ngai witũ tũra ũndathimĩte Mwathani. Nacio thũ ciakwa Mwathani irotwĩka thũ ciaku. We kukiugaga atĩ arĩa magatũkĩrĩra Mwathani mageka ũguo matarĩ na rũtha rwaku. Nĩ Isaya 54 mũhari wa 15. Ngai witũ ndagũthaitha ũtukũ wa ũmũthĩ arĩa mokaga gũtihia ngoro citũ. Ngai witũ twagũthaitha tũkwĩnyihĩrie Ngai witũ ũrorwa nao tondũ we nĩwe mũrũi bara wa kũgegania na bara citũ ciothe ũrwaga na ũkahotana. Ngai witũ tũro tũgitĩrĩte na ũtũmenyagĩrĩre ũtũrĩithagie Ngai witũ tondũ nĩ ũtwendete. Ũgĩthiĩ kumagara Mwathani ndehotha moko-inĩ maku ũgitĩre Ngai wakwa na ũmenyerere tondũ wa wĩhokeku waku Kristo twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. Ngai witũ aromũrathima mũno ndĩmwendete mũno njĩtagwo Karangu wa Muraya handũ-inĩ ha Wairimu. Thank you. Thank you. Nĩ wega. Nĩ wega. Thank you. Thank you man. Kwani unifanya aje? Tufanye tena? Jina la Baba. Amen. Amen. Tugweta muthenya ũngĩ nĩtũgũka na Wairimu rĩngĩ rĩkoneka na nĩ njũĩ rĩu nĩ akũinũka kwao mũkenu. Njoke. Ngai witũ aromũrathima ĩni yũke rĩu. Thiĩ. Ndũthiĩ wĩbange.
Leah. Nĩngũgũbangĩra tũkuo. Wĩra kũbanga. Thibange. Mũbangĩre tũgũthiĩ nake. Ngũbangĩra tũkuo. Nguo igĩrĩ. Gwakwa nĩ kwarie gwakwa rĩ. Tu nĩ kwarie. Gĩko karuci rũngĩreha. Ekũnitagia mũtĩ mĩgata. Nĩ sawa. Ngũkũmici maĩ. Kĩrĩa? Ũkarĩ. Jumaine. No thikũ igĩrĩ tiguo? Nĩ ũcoke? No thikũ igĩrĩ mathiĩ maikare na nyina Muraya. Na ndiathi gũkũgia itho wa Muraya. Ndũkũgia? Ndũkamũgie. Sawa. Ũguo no ani promise ndũkũgia. Mathigo ndakomithĩte. Oye. Kama kana ndigũtigana wainũka kũrĩa no wathiĩ kũrĩa gwakwa ũhurũke. Ndenda ũnengerwo tũkuo woherwo tũkuo twaku wega. Ohe tũkuo twaku. Ndiakua nyingĩ ndĩikaga mũno. Gũtigana wathiĩ kũrĩa reke tũhũre kabica nawe. Rora haha. Rora haha Julia. Arũkĩrore mbica. Wakĩinama. Rora harĩa. Awesome. Uga wonderful. Wonderful. Itho Muraya tau rĩngĩ tagwo atari tau rĩngĩ. Njĩtagwo Peter. Peter Karangu. Karangu wa Muraya. Nyina Muraya. We. Nũgũthiĩ kũmũria. Ngũmũria tiwe ndĩroria. Wakũhũnga. Nĩ ndona nĩ ũrahũnga. Te nyina Muraya. Kaigua ũranjũria nyina Muraya etagwo atĩ? Etagwo Thutha. Jerry wa Karangu. Karangu Muraya kwetagwo Muraya. Muraya Emmanuel Muraya. Muraya Karangu. Muraya Karangu. Ĩni na Karangu wa Muraya. Nĩ ndona hau nĩ hega. Ati? Karangu ndutanya kunena baku. Nena baku. Itho wa Muraya. Atete? Nena na baku. Namba yaku Itho wa Muraya rĩ. Nena ũreka ndutanya na hu rĩ. Nena na baku. Nena na baku. Nduta? Ĩni. Tondũ njĩrĩte ndĩrarĩ na Karangu. Oh, na akĩhũrĩra. Tĩtho katari kĩmwe. Mweri wa Januari. Kwani ndio mũthi. Ndata tena wako nduma magana mana. Ya njũrĩte kana ndakinya. Ndĩrĩa gũtũmĩire. Kĩndũ. Utuma mara merĩ. Ndiatũmire merĩ. Atumire cigana? Akũraire merĩ. Atumire magana mana. Atumire magana mana rĩrĩa kũndire ngenete. Rĩrĩa kũndire kana wacerarĩ hau. Utakĩrĩ kĩndũ kĩnene wendaga. Wendaga mbeca nyingĩ. Ĩni. Ũtokũnyinĩra wanyinĩire. Na ũkĩnjĩra andũ maigana? Maigana rĩmwe. Ĩni. Kĩreka igana nĩ nduta. Igana ningĩ. Ningĩ rĩu ndatũmire igana. Itho wa Muraya ũkoragwo mwega. Ndĩrenda ũreherwo nguo. No. Reke njĩre nyina Muraya aharĩrie capa. Nĩ ũkũrĩte? Ngai mathiĩ. Nĩngũrĩte tene. Nĩngũrĩte. Nĩkanda rĩkũ ciwaina? Ũkũrĩte tene? Ngũha Muraya nyina Muraya magana merĩ. Muraya akebogwo. Ngai nĩarikana mwangi wa Wairimu. Ũthiĩ ũkahoe mbeca rĩngĩ. Ithe ti mbeca githĩ nĩ ndĩrakũhe. Nyina Muraya nĩ mwega. Nyendete wa Muraya. Nĩ mwendete biũ? Enda ũkĩta hake magana mana. Sasa ukomire? Usilale mapema, niko kwa njia nakuja. Na niko na kamgeni hapa, anaitwa Wairimu. Wairimu, ako wapi asi? Mpatie. Umepika nini? Esther. Sasa kama ndo kangu. Nikuletee nini mama? Ulehera ke? Sawa nakuletea. Ako wapi Muraya amelala? Muraya amelala? Gai, Muraya. Unakumbuka kesho ni shule? Dakika imwe na ihenya. Ako wapi Victor? Enda ulale hata wewe. Sawa?
Kathi ukome na ihenya. Uraikara hau na nĩũramenya rũciũ nĩ thukuru. Ni sawa? Umelala? Ulikuwa umelala mchana? Haya mam, sasa wacha nikuje mam, nakuletea kitu. Sawa, nakupenda. Wewe unanipenda? Esther. Yeah? Nitoya. Tia gushika. Oh, ningirwekera. Kana bagi utoberere. Ndio ndio kile tiothe. Rugagikira ciothe niguo Wairimu arakwira. Nyaboke. Ndweke tiothe. Oh. Reke nyino kio Wairimu, Ngai toro murathima. Ngai gatu. Ni hada pa. Pasal apa? Kata mundu twakwa tukome ni undu wa ruciu. Ruciu kwina cukuru. Ikira ka jacket. Undu wa kaheho. Nduleke. Nduleke. Ena tumanie wega. Nduleke. Wega ido Muraya. Ndo na kwaku. Ndari musizo wa Muraya ri. Ndakora jacket ri. Ugoka ndi. Na kapo ndari wa te gakuhurie thimu. Mteja. Kwa dio kwa kwewene maudu mama raida tu. Ndagwikiria nguo igiri tu. Ndugathii ikare thiku igiri ucoke. Mundu cio ndo cio umuthi. Ucoke uke ujikari hanini. Nigetha tukakuinukie tu. Ala kajika nika. Ni andoka ri. No kuhuria irini thimu. Ni sawa. Etigo. Ukithi uke wathi ukigoro haha wandiga etigo. Jamwe ya kandehe. Teka mwira. Uthi geithie nyina Muraya. Tira ukijurie no. Ne tumwate. Ni geithie Tiriza. Tu geithie u. Tiriza. Tiriza. Ni ugwikira ukiuma. Ko kende gwikira. Tiriza Muraya. Tuthi guthie. Oi Wairimu. No marai. Oh. Yumete na ndiuma Wairimu igira ngari. Oh. Iwe na ndungihota gutuma ngari gele. Nitukumaga ni nyabura. Nyabura wakumugurira gate. Na ndake na ndasho. Mana muiritu uria munengere no anyite. Riu nino inginegerwo turatuharukie ri niguo wega. Ala ndatu ne gucomoka ri. Tiga ni gukuwe no. Ungiuraga mbenye. Tungihitania. Tahira to icio tutingihitania na theni. We no ikiri iratu ciaku. Ndukiharukie. No rio kenete. Na turaba nika kugurira turaba tungi ruci. Ma ido Muraya ma. Ngai akurathime. Amen. Ndata tutu. Tware di. Enda iratu cia rendi. Ndumure utira. Tware di. Keharuki iratu ndikaire thi tondu no waigua na riu nani. Nani riu ndatunguhirio undu nguremwo ni gwikira iratu. Wairimu na no na riu ni utunguhire. Ndata ndwa ndui. Tena ndiakoyoni. Judia. Leah, rucio ri. Rucio tucemanie gwake Ngai wabici. Nigetha woe mbeca ciake cia cukuru. Ile tugaga thome itugo. Ndita kuranga mugeko na niguo wi mutheru. Wairimu araigua ndago. Vera, yaki urathimo ri. Ngai kwa uteitha kuhera ngari ya guti. Na uke ujikarangie. Weithie nyina Muraya. Mwire no 2 days. Thiku igiri ucerange. Oke niguo ndagukiri. Bagi no ri. Ibagi ni ndagukiria ngone yakwa. Oke no kaidi gaikagurira yaku. Ikagura yakwa. Agithaka. Ndagukiria tukuo twere na gaburana. Ai gai kyangu ira kakati. Ndagukiria tukuo twere na gaburana niguo. Sawa sawa. Aguya kurire ni kate. Ni kwa kuwa ciothe. Gutire nguo gatiga itugo. Ni bakagura yakwa. Jeru. Bagura bagiteno. Yakugurira. Ai daka. Okay. Ko bakitari go ni bia.
Kai warithirie bagi mbea. Niko leo kaliro. Ewe bayatika tare. Ubite ke warithirie ni mbea. Ndakura ngine ngamenyega. Wairimu na ni ule bujo. Ibujo kaindike tuciathirire mbea igicoka. Nikuria. Wairimu ndenda unegerere tigana nayo ino nigukua. Nikuria. Ndenda unegere kafe no. Nikuria. Good. Niki gya kwa datiga. Tati kwindo atiga. Nikuria. Ndo ciakwa ciothe ndakua. Waibuka safici no ra. Gwa cabi cia ngari. Tino wina safici yake. Eke Wairimu aume. Tabanya kanya beni. Nikuria. Leah, tuonane rũciinĩ. Na ici nĩ ũtukũ. Tũgũthiĩte atĩa Wairimu? Nĩ ũraririkana njĩra? Nĩgetha tũkinye ngari-inĩ. Ĩ hau. Hena mũndũ tũkũhinga ngari haha. Nguo nĩ arĩa ũgũi. Ta hinya cabi icio. Nĩwe wĩna cio. Ũka haha. Ngoja kidogo. Wairimu, tonya ngari. Nĩũguo? Aya, rĩu mere mbaĩ, rĩu. Mere nĩtũrĩonanaga rĩngĩ. Etiguo? Thank you so much. God bless you. Reke tuinuke tutirĩ na ũndũ ũngĩ tũtingĩikara live nginya tũkinye. Live no nginya nyume. Asanteni sana, I love you. Asante.